Nĩ twago Ya nĩ atĩ mũgũnda witũ wambĩrĩirio haha rũgongo nĩ kanitha wa Redeemed Gospel. Yeah. Na twerirwo nĩ mwene mũgũnda ũcio warutire kĩa kĩu kana mũgũnda ũcio ũheo kanitha. Na ndonire ti ona ti nuthu ĩka. Ĩĩ nĩ mũnene. Mũthuri ũcio Ngai amũrathime. Ĩĩ. Nĩ ahete kanitha kĩwanja kĩnene mũno. Yes, opposite kwĩna dispensary, hena high school ĩ gatagatĩ ka dispensary na shopping center, na nĩ kũndũ gũthaka mũno. Plot ici nĩ cia 50 by 100, tũraciendia 250,000 cash, installment 280,000. Okay. Deposit 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3, na kũrĩ mũndũ wa cash tũgagwĩtĩkĩria kũrĩha mbia icio na mweri mũgima 250,000. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mabu, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ njĩtĩtio mabu nĩ andũ aingĩ mũno na andũ nĩ magũrĩte. Wow. Kuma hĩndĩ ĩrĩa tũraumire Malindi, Ona kwĩ andũ nĩ mũndũ magũrĩte. kũrĩ andũ aigana ũna manjũrĩtie, ndamera nĩ tũtheragia rĩtwa rĩakwa mũno. Yes. Niĩ gũtirĩ mĩgũnda nyendagia, ndigaga kũdedicatĩra andũ mĩgũnda. Ĩĩ. Na tondũ ũguo nĩguo Ngai anyamũrĩire, nĩ mwatuĩkire kĩrathimo kũrĩ niĩ, na niĩ nyendaga gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ, na tũgatĩĩa nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno. Yes. Na koguo nĩ twaheirwo mũgũnda ĩka ĩmwe Ĩĩ. kũrĩa, Ĩĩ. na kũrĩ andũ tana ta tano nginya Stella maranjĩrire they want to buy. Kwa mĩrima-inĩ ũrĩa aranjĩũria ũthuri wacha kuwa brand ambassador wa Golden Dream, sijawacha. Andũ aya he kĩndũ matoĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo contract. Aha. Ta rĩu ũngĩthiĩ handũ ũrute ũkorwo ũcainĩte contract ya mwaka mũgima, Okay. ĩthire wage kwamba kũrenew, ti kuga atĩ nĩ watiga No gũtuĩka kiugo brand kĩa Ngai ambassador. gĩtakoragwo na contract, tondũ gĩkĩ no nginya ũhunjie mĩaka nenda mĩaka rudi, Ĩĩ. in and out of season. Exactly. Wow. Koguo we ũkwenda mabu ya kũrĩa Miami Gardens Matu, handũ hetagwo Kisauni, ũkũhũrĩra namba ĩno 0798 008 008, 0798 008 008, ũka inbox ngũikĩria mabu. Rĩu ndũrĩ na kĩgiria gĩa kũgũra mĩgũnda itũ, tondũ kĩrĩa tũrakwĩrĩire nĩ tũrakũneire. Wow. Na andũ angĩ nginya marakena nĩ gũkuo nĩ ndege, marakena nĩ gũkĩona kũrĩa andũ ao magũrire, na marakĩona ũrĩa tũigĩte nĩguo atĩ ũrathiĩ na rami Serengeti bypass, Wow. harĩa ũraingĩra mũgũnda-inĩ nĩ 100 meters, na andũ magĩkena mũno, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro Ona he ũcio. mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, pastor, mũgũnda ũcio ndionire wĩ mwega mũno, no nĩme rĩu ndĩrakĩmwĩra Ũka ũrĩme, njigua ũka. kũrĩmagwo mananathi, Ĩĩ. watermelon, Yes. na makĩria ya mothe gwĩtigĩra Ngai. Ũka ũrĩme, Kĩambĩrĩria ũka ũrĩme. kĩa ũguo. Rĩu koguo thengiũ mũno. Koguo mũndũ wothe ũkwenda Miami Gardens kũrĩa Matu Kisauni no kũnyandĩkĩra kũhetũkĩra 0798 008 008, njĩtie mabu nĩ ngũgũikĩrio nawe wĩtirie ũtukũ. Nĩ njũĩ ndĩrakomire ngũcie kĩndũ 8 kũrĩa ingĩ itarĩ ndĩratũmĩra haha message icio ndĩracokagia ira. Wow. Koguo na arĩa metĩtie mabu iyo ndĩramatũmagĩra hwaĩ, no Ngai no mwĩhokeku, nĩ ngwaria na inyuĩ twarĩkia haha, na ona ndoima haha tũrathiĩ tũratio Miami Gardens actually, na nĩ ngwenda kũmera ndĩrakĩ nominatirwo. Oh. Ĩni thĩinĩ wa Mũrũri Gospel Awards. Koguo we ũtanjikĩirie kura wetereire kĩ? Rĩu we wĩ aspirant? Ĩ. Okay. Rĩu guo ĩhĩ tũtiĩtagwo aspirant, twĩtagwo nominee. Oh, nominee. Nominee. Wow. Rĩu nĩ njikĩ nĩ ngĩnominĩtĩtwo nĩ Mũrũri Gospel Awards ndĩ ta the best digital personality of the year nĩ ũndũ wa maũndũ maya twĩkaga YouTube. Na rĩu koguo ngĩenda kũnjikĩria kwenda ũgaikia rĩmwe, no ũikie kura maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota, ũkũhihinya star 483 star 733 hash. Barothi, Star- nderirwo nĩ waragi na ihenya mũno. Ĩĩ. Please reke ndetere andũ arĩa no mĩaru andũ Ngenaga tondũ nĩ mekĩrĩirwo screen-inĩ, nĩkĩo hiũhaga. Ũngĩrora hau screen-inĩ yaku nĩ handĩke. Kũrĩ matoĩ gũthoma mendao mere. Haya, star 483 star 733 hash. Amen. Njokera rĩngĩ, star 483 star 733 hash, ũcoke ũrũmanĩrĩrie na kũndi 702 301, 702 301. Njikĩria kura nĩgetha ngĩtuĩke mũhotani, tondũ ndatuĩka mũhotani o nawe nĩ watuĩka mũhotani. Ikia kura maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota, na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mũndũ ũkwenda services cia photography ekũhũra namba ĩno 0718 443333. Gũkoretwo na ofa kuma Monday ĩrĩa ĩgathira Monday ĩno ĩngĩ. Koguo ĩkorwo wĩ hau na no wende ona andũ aku moke mahũrwo weekend ĩno, tũrarĩhia 1800 kũrĩ singles na individual, nayo family tũkamĩrĩhia ciringi 3000. Koguo ino marĩ ona individual tũmarĩhagia 3000, na nĩguo nĩtweheretie o kagĩna we, na nĩ ofa ya wiki ĩmwe. Koguo ũngĩenda gũka kũhũrwo mbica, hũra 0718 443333. Ũngĩenda live streaming, ũngĩenda kũmauntĩrwo mbica, ũngĩenda kuoerwo igongona rĩaku, hihi to hiki kana mathiko kana magongona marĩa mangĩ, 0718 443333. Can we vote for you, watu wa diaspora? Andũ a diaspora no merire andũ ao arĩa marĩ gũkũ manjikĩrie kura, tondũ ndigwĩciria short code ĩyo no ĩrute wĩra wĩ nja wa bũrũri. Ndigwĩciria process ĩyo no ĩ work, no ũkorwo wĩna namba ya Kenya wĩ kũu no ĩ work o ta ũrĩa mahotaga gũtũmana namba cia But Kenya. Ndonire mũndũ ũngĩ mwena wa diaspora akiuga nake oh ĩyo nĩ ya diaspora sijui o teno yanyu. Ĩĩ ngwĩciria. Ngai akĩmũteithia. Nĩ wega gũtirĩ mũndũ ũhotaga kwĩyoya. Nĩguo. Andũ nĩ kwĩyana mayanaga. Yes. Koguo barothi ndangĩhota kwĩikĩria kura. Ĩĩ. Na ona yake na bamĩrĩ yake ona matingĩigania. Nĩ marakũbatara. Na gũkũbatara kũu marakũbatara tondũ manatuĩka kĩrathimo. Yes. Na ĩtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Nake Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Good. Otherwise maũndũ 10. Maũndũ 10 marĩa twaririe tũkiuga family, maũndũ 10 marĩa mangĩtũma ũmenye family kana ngoma nĩ endeti family yaku already. Nĩguo. Twambire kwaria no wendagia family kwa ngoma nigetha andũ matige gũtukanĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na nderire andũ ao he mũndũ ũranjũririe atĩrĩ pastor kaĩ ũkoragwo ũrĩte Bible. Ona nĩ anjũria ũyũ Stella anjĩra atĩrĩ reke ngwĩre nĩ wega kũ base ciugo na kiugo kĩa Ngai tondũ Biblia yugaga o kĩambĩrĩria kwarĩ kiugo na kiugo kĩarĩ Ngai na Ngai arĩ kiugo na kĩo kiugo kĩu gĩgĩtuĩka mũndũ nĩkĩo gĩatuĩkire Jesu Kristo. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga weherie. Next week he ũndũ tũkaria thĩinĩ wa Facebook-inĩ ya Barothi tukaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the divination nĩgetha ũhote kũmenya the divination na ũhote gũkũrana ũyũ nĩ mũhunjia kana nĩ ngũhethũĩra atĩa. Ndikauge kiugo kĩritũ. Ũyũ nĩ mũhunjia wa gwĩtwo nĩ Ngai. Wa gwĩtwo nĩ Ngai. Wa kwĩĩta. Wa kwĩĩta. Wa gwĩtwo nĩ andũ. Kana wa gwĩtwo nĩ andũ. Rĩu kuma hau nĩ ũkũhota gũthererwo nĩ ũtheri na ũhote kũgĩa na njĩra na ũhote kwĩmenya na gũtaũkwo. Na nĩkĩo twarorire thĩinĩ wa nũ wendagia family na tũkĩona eĩtaga the Queen of Heaven arĩa matamenyire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nyambe njokere namba yakwa ya thimũ kũrĩ andũ nĩ 0710 180 200. Namba yakwa nĩ 0710 180 200. Andũ aingĩ nĩ ndĩramenyire matirĩkagĩrĩria gĩthomo na kũrĩa biũ. Nĩ wega gũtiga nĩ mauga wega wa mwathani. Okay. Handũ ha kũhoyaga namba thimũ ugage ũtecekete ũthiaga kwa barothi mĩtambo-inĩ rĩkagia kĩhunjio gĩothe namba ĩkoragwo kũrĩa thutha biũ. Na njuge atĩrĩrĩ twarorire nũ wendagia family na wĩra wake athĩrĩirwo kwendia family nĩkĩ. Na tũkĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum chapter 3 from verse 4 na ũngĩthoma ĩno ya Gĩthwaĩri barothi ũngĩtũthomera Nahum chapter 3 from verse 4 rĩ nĩyo tũhumbũrĩtie hau rĩ. Na nderire andũ mũthome Biblia iria cia tene tiganai na ici ingĩ cia biacara. Nahum chapter 3 from verse 4. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri yule bibi wa mambo ya uchawi auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Amen. Ũngĩthoma kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩ kwa ajili ya ukahaba wa yule kahaba mzuri nĩ tondũ wa ũmara ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa ũmara tiga na ici ciugaga Nineve. Nineve nĩ ici irarutirwo cia biacara. Na ũngĩrora andũ aingĩ mathomaga ici cia gũkũ tondũ nĩcio ciraria ũhoro wa Nineve tondũ marauga ũguo nĩgetha andũ matikahota gwĩtaũkwo merire makũrane mahinda na makũrane maũndũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Na ndĩrakwĩrire nginya ithĩramu thaa ici nĩ mara print Bible na kwĩ imwe iraprintĩrwo nginya kĩrĩa gwĩtagwo atĩa mũgwĩtaga atĩa kũrĩa waprintagĩra indo ciaku kũrĩa Kĩrĩnyaga road. Rivarori. Na koguo ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mwega ũrĩa ũtũmaga andũ manyue ya Gĩkũyũ nĩguo yugĩte ũrĩa ũtũmaga andũ manyue mũrĩri nĩ ũndũ wake agacoka agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendie ũkombo-inĩ agacoka agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ. Ĩno barothi yatũthomera nĩ ya Gĩthwaĩri yauga atĩrĩrĩ kwa sababu ya wingi wa ukahaba yule kahaba mzuri yule bibi wa mambo ya uchawi auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu na uchawi wake. Koguo endagia family na itũra na andũ amendagia nĩ ũndũ wa ũrogi wake na nĩ tondũ wa ũmaraya wake. Nĩkĩ gĩatũma Biblia ĩmwĩte mũmaraya ũrĩa mwega? Ndĩrenda kwamba gwĩkĩra foundation nĩgetha andũ maririkane harĩa twatigĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na tũkĩrora kĩndũ kĩa mbere atua kwendia thĩinĩ wa Jeremia 7:18 atua kwendia family mũndũ wa mbere ambaga kwendia nĩ ciana. Wambaga kũmenya family nĩ nyendie warora ciana ciaku nĩ ciĩteithagia nĩ ciguaga gĩthomo nĩ cionaga nĩgetha ageragia gũcenjania njata cia andũ agacenjania iroto cia andũ agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ nĩgetha ahota kũnyita ciana nĩ ahota kũnyita family. Anyita ciana mũndũ ũrĩa ũngĩ akoraga kũnyita nĩ mũthuri. Mũthuri anyitwo nĩ ũguo family ĩyo ĩkoragwo yendetio rĩndĩ. Na rĩo Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Jeremia 7:18 ciana nĩ ngũ irauna athuri magakia mwaki atumia magakanda kĩmere nĩgetha marugĩre ngai ĩyo ya rĩera-inĩ the Queen of Heaven yendete tũmĩgate mũno. Na nĩyo kiugo gĩa gũikarĩrwo cabaci. Ti hĩndĩ cabaci ciambi gũikarĩrwo ngoma ĩno ti hĩndĩ yambi kwenda cabaci aca yambiri kwenda cabaci tene mũno. Na nĩho Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, yendete tũmĩgate nĩgetha ĩhote kuoha destiny cia andũ na ĩhote gũthũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ. Rĩu tondũ nĩ twariri nũ wendagia family tũkĩonaga etagwo Queen of Heaven, na nĩwe wahingĩrĩirie mahoya ma Danieli. Ngoma ciaingatwo matu-inĩ ciagũire in a three levels. Iria ciagũire rĩera-inĩ nĩcio twĩtaga mbũtũ cia rĩera-inĩ. Icio ingĩ ikĩgwa thĩ nyũmũ nĩcio Jesu augaga atĩrĩrĩ, mũndũ ahonoka acoka na thutha rĩ, kwĩ roho umaga thĩinĩ wa mũndũ. Wauma rĩ, ũthiaga ũkauga reke tũkarore nyũmba ĩrĩa twarutirwo thĩinĩ wayo. Yacoka rĩ, yona kwĩna vacuum, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ vacuum. Yona kwĩna kanya rĩ, ĩkagĩra ingĩ mũgwanja, igoka cinyanya. Na kuma hau rĩ, harĩ iria ciagũire maĩ-inĩ ciĩtagwo majini nginya ũmũthĩ ũyũ. So no nginya mũthikĩrĩria wa Barũthi TV ũmenye maũndũ maya matatũ. Ngoma tũrũaga nacio ci three levels. Na ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 6. Ndiũĩ kana Barũthi nĩ ũgũtũthomera nĩgetha andũ manyite. Ephesians chapter 6 from verse 10. Nĩgetha twambe tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ andũ aingĩ mwaingĩririo mahoya, gũthĩnjithio ngũkũ, kũrutithio magongona, kũheo stories cia Abunwasi, kũheo marũgano matarĩ na njĩra, anga ũcio ũkorogete wĩ hau kĩanda, anga ũcio ũrarĩ na nguo ya erũ, anga he matumbĩ maigĩtwo hau igũrũ, anga kwĩ maũndũ mekirwo. Reke twambe tũmenye according to the word of God, and we have the revelation of the word of God. Ephesians chapter 6 from verse 10. From verse 10. Yeah. Ĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrigĩrĩria ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Ũhoro wa kũrigĩrĩria. Igũrũ rĩa maũndũ maya, aya nĩ a Efeso, magerete maũndũ meritũ mũno. No Paulo akĩmera igũrũ rĩa kũrigĩrĩria ngũmwĩra atĩrĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Mũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake mũnene. Mwĩohei. Andũ anyite hau. Mũkĩhotithagio nĩ hinya wake mũnene. Mũtikahotithio nĩ ihato, nĩ ngacibũ, nĩ maĩ, nĩ itambaya, nĩ maguta, nĩ maũndũ maya mangĩ mothe, nĩ stories cia Abunwasi. Na kwĩrwo warogirwo nũ, ũhotithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Wa Ngai. Mwĩohe indo ciothe cia Ngai cia mbara, nĩguo mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Shaitani ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo schemes, mawara, nĩgetha endie family. Tuone maroho marĩa tũrũaga namo. Mawara marĩa tũrũaga namo. Thoma hau. Nĩgũkorwo kũigana gwitũ kũgiana gwitũ nĩ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame, no tũgianaga na athani, na mothamaki, na mahinya, ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma, ona mbũtũ cia maroho marĩ kũrĩa igũrũ, me kũrĩa igũrũ. Nĩwona ũrũaga na maũndũ maigana? Rĩu Barũthi njĩra maũndũ maya nĩ wathiĩ gũthĩnja ngũkũ, maũndũ maya nĩ wathiĩ gũthĩnja mbũri, maũndũ maya nĩ wagũra t-shirt, maũndũ maya nĩ watũmana ũkahoerwo. Na hĩndĩ ĩyo Paulo aragia ciugo ici rĩ, arĩirie kanitha wa Efeso, nĩgetha kanitha wa Efeso maũhoro ma kũrigĩrĩria, tondũ ũngĩrora ambire kũmabundithia ũhoro wa wendo na gũikarania na Ngai na kũrũa mbara cia kĩroho na gũtaũkwo nĩ kĩĩ kĩmagĩrĩaga, akĩmera nĩ ndĩrona nĩ mwagĩte gũtaũkwo, mũmenye kĩrĩa kĩramũnina nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ. Koguo mwambe mũmenye ngoma mũtikamuona physical, atatumia schemes. Na nĩ wahũthagĩra nginya ahunjia, ahũthagĩra anabii a maheni. Na rĩu ndĩrenda gũkuonia maũndũ 10 tondũ tũtirĩ na mathaa maingĩ marĩa mangĩtũma gũkũmenyithia family yanyu nĩ nyendie thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Na haha nĩho kũkũrana. Coka harĩa ibuku rĩa Nahumu hau twathoma, nĩho tũkũrora ũigĩrĩrĩki wa ciugo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩkũ maya mangĩtũma, tondũ nĩ kũrĩ symptom. Ona mũndũ ena malaria, ona mũndũ ena typhoid, akĩmenya wambaga kũmenya atĩrĩrĩ, haha hena thĩna ũyũ na ũyũ. Hau nĩho ũgĩaga na ngũrani na ũtaũku wa kũmenya kwĩna thĩna ũrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, kwĩna maũndũ marahĩtana, ta ũrĩa twaugire nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũthomere Nahum chapter 3 from verse 1. Kaĩ itũũra inene rĩa Nineve, rĩrĩa rĩtaga thakame, kana rĩitaga thakame, rĩitaga thakame, rĩrĩ na harũi, itũũra rĩu rĩiyũrĩtwo nĩ maheni na indo cia ũtunyani. Tũthiĩ o kahora. Kĩndũ kĩa mbere kĩngĩenda gũkuonia family yaku nĩ nyendie nĩ roho wa maheni. Ona bũrũri wendio, hĩndĩ ĩyo Kenya yendirio rĩ, nĩguo kwaumĩrire ahunjia maheni. Na ndinauga ahunjia, andũ nĩmanjia, ndĩ mũhunjia twĩ nawe, nĩ tũrenda gũgũkunũra, Mwathani angĩteithia. Haha nĩho twagĩrĩire kũmenya maũndũ maigana ũna. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũyũ endirie bũrũri ũyũ, nĩguo roho wa mbere itũũra rĩitanagia thakame. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ ũitangi wa thakame. Ũngĩenda kũmenya bũrũri Nĩ harĩ andũ ũraigua andũ maroragana hatarĩ tha, maraninana hatarĩ tha, makoragana, mũndũ akoraga mũndũ endete, ũkaigua mũndũ ũroraganire na gũtirĩ andũ makoraganĩra mũgũnda, andũ mageka maũndũ maya mothe. Rĩno nĩyo symptom ya mbere ya kũmenya itũra kana bũrũri kana mũciĩ nĩ mwendie kwa ngoma, nĩ mwendie nĩ ngoma. Hĩndĩ ũkona nĩ kwambia wĩitangi wa thakame, ũkamenya itũra nĩ rĩaneanwo. Hĩndĩ andũ marakuire mũno rĩ, ndonire ahunjia mambi kũnyitana, hĩndĩ ĩyo maronire China ũrĩa mathĩnjire ng'ombe magĩitaga na andũ no gũkua marakua. Na njokerie andũ ahunjia Kenya ngatho tondũ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo discernment na nĩ makũranaga. Na njĩre andũ othe nĩ kũrĩ matigari. He ciugo wahunjia andũ tuma nawe rũcinĩ, wahunjia uga atĩrĩrĩ, harĩa hothe hena fake note nĩ harĩa original, tondũ ĩyo fake ĩrutĩtwo kwĩ original ĩkĩrega gũtuĩka fake, ĩgĩtuĩka ĩkĩrega gũtuĩka original ĩgĩtuĩka fake. Na no ndakwĩra ũngĩkona ona mũciĩ kwanyu nĩ kwambia mbara ya wĩitangi wa thakame kana nĩ kwagĩa wĩitĩkangi wa thakame, na mũnyite wega, ndĩrenda kwaria ciugo nditũ ũmũthĩ. Na mũtumia ũyũ nĩwe ndaugire no ũrĩa ũtũmaga atumia mabridi mĩrimũ ya fibroid na mĩrimũ ya cancer, no ndiaga na fertility, nĩkĩo onaga aganga no nginya mauge matimba wanatibu nguvu za kiume nĩgetha mahote kũnyita mind cia arũme na mind cia atumia na maũndũ mothe, tondũ atumia nĩ magũthiĩ kũhang'ĩra athuri ao nĩ maremirwo nĩ ndũgo, ũnyite ũrĩa ndĩramini, na wathuri nĩ magũconokera atumia ao mathi makahang'e nĩgetha tondũ nĩ monire nĩ kwandĩkirwo. Na haha nĩ wagĩrĩire kwamba kũmenya na gũtaũkwo. Twamba kũmenya ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo ũitĩkangi wa thakame. Thakame ĩtehĩtie. Na ũngĩoya Kenya kwanaingĩra ũkaigua andũ nĩ moraganire, nĩ kũgire na maũndũ maya maritũ, nĩ kwagĩa na maũndũ maya mothe makinyanĩire. Ũngĩkenda kũmenya ona premature death cia accident, ũgakora mũciĩ ũcio kana itũra rĩu, kana ũkona mũciari agũrĩra mwana ngari. Ta my cousin ena ngari nyingĩ, na akirie mũthenya ũmwe akiuga agĩre ngari Mombatha. Makinya mũtitũ wa Ndĩirĩ, ndereba ũrĩa marĩ nake akĩmwĩra atĩ nengera ngari, akĩmwĩra ceke nginya Nairobi, ndereba akĩmwĩra aca. No kuma haha matiaumire 1 kilometer ahũrithiri mwena wa my cousin agĩkua, mwanake wa mĩaka 20 something, but Ngai nĩamũrathimĩte tondũ agũrĩte mũgũnda na haha ndarugũ ũkenja ũkware. Hĩndĩ ũkona wĩitĩkangi wa thakame nĩ waingĩra, ũmenye family ĩyo nĩ nyendie kana itũra kana bũrũri. Twerwo atĩrĩrĩ, endagia bũrũri na akendia itũra na akendia watu, koguo andiraga na itũra na bũrũri na andũ. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ, awendagia nĩ tondũ wa ũmaraya wake na ũrogi wake, koguo no nginya ambe andiru na maũndũ. Wona atumia na andũ manyite wega, wona bleeding ĩno ĩna atumia tene, ũngĩigua bleeding ya atumia no no ngĩtuĩria kĩhonoko gĩa tene gĩa kũtendereza, na gũtirĩ kanitha wahũraga kanitha ũrĩa ũngĩ, na gũtirĩ mũhunjia wahũraga mũhunjia ũrĩa ũngĩ, na gũtirĩ mũini warĩaga mũini ũrĩa ũngĩ, othe mathiaga matu-inĩ. No rĩrĩa twahũgũkire tũgĩtiga gũthiĩ matu-inĩ, tũgĩthiĩ mũtu-inĩ, tũgĩtiga kũrĩa gũthiĩ harĩa twathiaga. Ũyũ hĩndĩ ĩyo endiri kanitha wa Ngai, nĩho waiguire kanitha andũ nĩ moragana, nĩho waiguire thakame nĩ yaitĩka kanitha-inĩ, na nĩho wonire thakame nĩ yambia gũitĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ ĩrĩa maratũra. Ũndũ wa kerĩ watũthomera hau ũmũthĩ, no maũndũ macio tũrarora tũcoke tũmahoe. Ũndũ wa kerĩ nĩ maheni. Atĩ itũra rĩiyũrĩtwo nĩ maheni, nĩ maheni na indo cia ũtunyani, na nĩ rĩitangaga andũ nĩ rĩtigaga na rĩtiagaga andũ moragĩtwo. Koguo ũndũ wa kerĩ nĩ maheni. Barothi ngwĩciria we wĩ mwega tondũ ũkoragwo studio ndĩ watũngana na andũ a maheni. Ĩĩ we. Haha ũkoraga nginya Pastor Ngaruiya arahendia mũcirika harĩ, akamwĩra ndũmĩra kĩna njĩkĩona na nĩ ngũkũhoera na nĩ ngũkũneana mbere ya Ngai, yani ũhenetio ũngĩkona nĩ ngũgũthiĩra fasting, tũma mbeca nĩ ngũkũgũrĩra mũgũnda, na tũtirĩ na ũru tondũ wendagia mĩgũnda wahota kwenda ũkagũkũgũrĩra hamwe na maina wa Marirandi. Na icio nĩ mwapruvire you are not guilty. Tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũkona itũra kana mũciĩ na ciana ciaku na mũthuri nĩ ambi kũhenania na mũtumia nĩ ambi kũhenania, nĩ njũĩ aya matirĩ mahenio nĩ athuri ao, no nĩ ũĩ he hĩndĩ mũthuri waku atahenanagia, nĩ ũĩ kwĩ hĩndĩ ciana ciaku itahenanagia, nĩ ũĩ kwĩ hĩndĩ onawe ũtahenanagia. Twende kũrora the symptoms cia malaria makwendio nĩ ngoma. Ndĩrenda kũnyita malaria nĩgetha andũ mamenye. Thaa ici ũngĩona mũndũ agĩthithina akiuga nĩ aturwo nĩ irũngo, ũmwĩraga na kĩ? Ena malaria. Na rĩu kwĩna symptom cia kũmenya family nĩ nyendie. Ũndũ wa kerĩ nĩ rĩrĩa ũkona maheni nĩ maingĩra. Rĩu rora nginya politician arĩa twĩ nao. Tondũ bũrũri nĩ mwendie na andũ nĩ endie. Mũndũ araheneria ihenania ũkĩona huu ni uongo. Na Baruthi akauga yes Azimio. Akauga yes ngĩtagwo atĩa UDA. Kenya Kwanza. Na kwa na kwanza hiyo yote. Na ni maheni gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũngĩenda kũmenya mũciĩ wanyu nĩ mwendie, ũngĩenda kũmenya itũra rĩanyu nĩ rĩendie, na ũngĩenda kũmenya bũrũri nĩ mwendie, ũndũ wa kerĩ wa magũitangi wa thakame, kĩndũ gĩa kerĩ nĩ maheni. Na nĩkĩo maheni maingĩrĩte, andũ matirenda Ngai wa ma, matirenda kwĩrwo ma, marenda kũrathĩrwo, na hau nĩho anabii a maheni maumĩrĩire. Ũkerwo kwĩ matumbĩ maigĩtwo harĩa, na mokaga mahithĩte matumbĩ haha, ona haha mekĩraga ngaoni ĩna ũguo, rĩu woka kũrutwo ũguo akwĩra kana indo iria maigĩte. They do that. I know mũcirika twadedicatire nduka yake onokorwo nĩ ahurũkire mũcirika ũcio. Twadedicate nduka yake rĩ, thutha wa thikũ ithatũ magĩũka makĩmwĩra he indo ithikĩtwo haha nduka-inĩ. O harĩa tũraitire maguta na harĩa aigaga mbeca hakĩrutwo matumbĩ matandatũ. Na haha hangĩ aigaga kandi cia thimũ rĩ, na nĩ oĩ biũ nĩwe ũcigaga, agĩkora ndwara cia andũ ndwara nyingĩ 32. Agĩcoka harĩa aikaragĩra gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra, akĩrwo aingĩra hau thĩinĩ, agĩikũrũka agĩkora gĩtĩ gĩthiũrũrũkio, akĩrwo njuĩrĩ ici ciuma haha, na reke ngwĩre, kũrĩa wanahenio ũkona mbũrio matumbĩ macio nĩ maheni. Kũrĩa wanerwo hena indo cianarutwo, that is total lies. And I'm telling you the truth. And I can assure you, he mũndũ ndĩrahoire na arahonoka, na nĩwe ũranjĩrire ũrĩa maigaga maraga matumbĩ haha, na kũrĩa maigaga ndwara, na kila kitu. Hĩndĩ ũkona maheni nĩ maingĩra, no ũcio nĩ Ngai ũramwĩrire no ngũkũraga. Ararwara. Mũrwaru agĩthiĩ kũhurũka rĩ, arerwo kĩrĩa ngũkũninĩra nĩ gũtũra ũhenetie andũ akwa. Rĩu hau no arokire kũhonokera. Hĩndĩ ũkona nĩ wetĩkani na maheni, nĩ wendio. Hĩndĩ ũgana nĩ waheneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na haha nĩho andũ aingĩ morĩire njĩra ciao. Haha nĩho andũ mendeirio nĩ mũtumia wa nja wa rĩera-inĩ. Ũngĩenda kũmenya wĩ mwendie, itũra rĩingĩraga maheni, mũtũrĩre waku ũkaingĩra maheni, mũciĩ wanyu ũkaingĩra maheni, na inyuĩ mũgetĩkĩria ũhoro wa kũheneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Hĩndĩ ũraingĩra hau ũmenye bũrũri ũcio nĩ mwendie, mũciĩ ũcio nĩ mwendie, kĩhiko kĩu nĩ kĩendie, ciana nĩ nyendie, kana mũthuri nĩ mwendie, tondũ ũguo nĩguo Biblia yugaga. Na nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya. Ũmũthĩ ngũria tũtirahunjia, ũmũthĩ nĩ kwaranĩria nĩgetha tũtaũkwo na tũrore kiugo kĩa Ngai in a deep manner nĩgetha tũhote kũrana. Paulo akĩarĩria Efeso akĩmera, rĩu aria baba, ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ twĩkĩre indo cia Ngai cia mbara nĩgetha tũmenye the schemes, wara wa mũcukani. Andũ aingĩ nĩ ahonoku no matiũĩ wara wa ngoma. Andũ aingĩ nĩ mathiomaga no matiũĩ wara wa ngoma. Andũ aingĩ nĩ marathaga no matiũĩ wara wa ngoma. Andũ aingĩ nĩ mainaga no matiũĩ wara wa ngoma thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na haha nĩ ingĩkwĩra mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, he maũndũ ũrabatara kũmenya. Ũndũ wa mbere nĩ ũitangi wa thakame, ũndũ wa kerĩ nĩ roho wa maheni, ũndũ wa gatatũ tondũ tũrenda gũteng'era ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo ũtunyani. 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 We. Rĩu haha nĩho ndĩrenda tũingĩre. Nginya niĩ ndunyĩtwo o niĩ ndĩ mũhunjia. Ndunyĩtwo ngatunywo nginya nĩ ahunjia wenzangu. Na nĩ wega kũmenya ũngĩkona nĩ kwambia kũingĩra ũtunyani, amba ũmenye famĩlĩ ĩyo nĩ nyendie, amba ũtige maũndũ maingĩ. Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, amba wethe mũndũ ũramenya nĩoĩ kĩrĩa areka. Gũkũmba ngoma to gũkũmba ngoma, gũtirĩ onawe rĩ, gũtirĩ kanyamũ ndĩronire wandũmĩra mũirĩtu areka atĩ akauga shindwe katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu, maroho ya majini, gũtirĩ ũtacindithagia. Na nĩ prank. Na nĩ prank. Na ũngĩ watuĩkire. Nĩwanyita? Kai. Gũtirĩ ũtakũmithagia. Na kũrĩ ũngĩ araugire atĩ ciĩkagwo na kĩhato. Hĩndĩ ũkũingĩrire ũtunyani, gũgĩtunyanwo nginya thutha thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ makĩenderio ihato, makĩenderio maũndũ maya. Okay, iyo nitaingia kwa number 7 nĩgetha andũ mahote kũmenya. Na angĩkorwo nĩ wendeirio t-shirt, na wakĩenderio maguta, na ũkĩenderio kĩhato, na ũkĩenderio ngacibũ, na ũkĩenderio maĩ, you need a deliverance. I'm telling you the Na he truth. gataurũ keho. Na gataurũ. Ũhotaga kwĩhura ũguo. Nijue Pastor Dan, Bwana asifiwe sana. Pastor Mwangi, Bwana asifiwe sana. Pastor Rose. Na baadaye menya na marĩtwa mao. Ndingĩgweta nginya itũra rĩu tondũ andũ a itũra rĩu na mwarĩ wa ithe witũ Margaret ekũrĩa Saudi Qatar nĩ aramenya ũhoro wa Gataurũ. Nĩ aramenya ũhoro wa Gataurũ. Na nĩ andũ a Ngai mendirio matakũmenya. Paũlũ nĩ erire kanitha ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ mwĩhu indo cia Ngai cia mbara. Mũmenye mbara yanyu ti ya mwĩrĩ na thakame. Koguo yakinya ti ya mwĩrĩ na thakame gũtirĩ kũndũ mũrabatara mũthĩnjwo, gũtirĩ kũndũ mũrabatara t-shirt, gũtirĩ kũndũ mũrabatara ihato, gũtirĩ kũndũ kũrabatara ũtware tĩri. Nĩ wega kũhoerwo tĩri, no ndũgagĩtie tĩri wa ploti atĩ wĩgwatĩre ploti na ũtige kũu nĩ ũkũhoerwo ũigwo kĩgongona-inĩ nginya mũthenya fulani. My brother, my sister, ngoma iria igũkuma thutha ndũkarĩkia mwaka ũcio, ndũkarĩkia mũgũnda ũcio, na ũgakua mũgũnda ũcio ũtarĩ wa ũkinyanĩri, tondũ that is the schemes of the enemy. Arĩkia kwenja family aciendagia na kĩndũ gĩtagwo schemes, wara nĩguo watũthomera thĩinĩ wa Efeso 6 kũrutĩa mweri wa 10. Na nĩ wega andũ a Ngai twĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa kiugo, tũtige stories ya Abunuwasi. Ndirikanaga hĩndĩ ĩyo etagwo Maraga. Maraga anarify kĩthurano kĩa Uhuru rĩ, he mũhunjia wahunjirie Sunday yabuatĩte akiuga ndĩrenda kũrekereria Orengo wa kĩroho athiĩ akore Maraga wa kĩroho anarify all your cases. Nĩ ha Biblia yugĩte ũhoro wa Maraga na Orengo? Nĩ wega kwaria ma, thoma kiugo kĩa Ngai wĩtaũkĩrwo. Biblia yauga thĩinĩ wa Ezekieli magĩthoma akĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩ kanua-inĩ kĩarĩ cama no kĩaingĩra kĩarĩ kĩrũrũ. Ezekieli akĩrwo aingĩre, agĩkinywo maru-inĩ, agĩkinywo njohero, agĩkinywo haha. No nginya wĩtĩkĩre kũrikĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na watonya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ndũkahoteka na ndũkorwo nĩ hinya. Mũirĩtu ũrĩa ũronire tũgĩka deliverance gwitũ kanitha-inĩ ũrĩa warĩ kwa Devil Worshiper rĩ, erirwo nĩ kairĩtu kangĩ atĩrĩ, nguĩra matumbĩ maya tũkarugĩre gwitũ. No arĩkia ũguo rĩ, ekorire iria-inĩ. Ekora iria-inĩ he harĩa mamwĩrire ndũgetigĩre. Auge ndũgetigĩre rĩ, acokire gwĩkora na kũu thĩ, akĩrwo ũtonga ũyũ wothe nĩngũkũnengera. Na mission ĩrĩa twenda gũgũtũma, twenda gũgũtũma kwĩ Pastor Ngaruiya. Ti ũguo inyuĩ mũnjũĩ Ngaruiya. We erirwo marĩtwa maya matatũ, ũthiĩ ũndiru na ũcio, na wandiru na ũcio wamũraga, tũgũkũnengera ngari, tũgũkũnengera indo cio. Na nĩkĩo ndakwĩrĩte ũhonje kairĩtu kau, tondũ nyendaga niĩ kĩndũ andũ makũ-prove na manyume thutha na gũkorwo na evidence, ti stories ya Abunuwasi, tondũ tũikara na imagination. Akĩrwo oka rĩ, akĩrwo atĩ, akĩrwo makiuga atĩrĩ, mũndũ ũcio ena hinya mũno. Akĩrwo kĩmũtaime, akiuma kũhoera andũ harĩa mbere, ũrĩa athiaga kũhoera, ũngĩrora Sunday ndahoire andũ nginya kũrĩa thutha. Andũ othe gũtirĩ mũndũ itaigĩrĩire moko kanitha-inĩ. Ũmweterere na kũrĩa thutha, ũmũragĩre na gũkũ thutha gatagatĩ ka andũ, tondũ kĩgongona kĩna hinya. Gũkĩrema ũguo, akĩrwo nyita ahunjia othe na akĩheo marĩtwa mao. Erwo manine rĩ, agĩkorwo marahũthĩra under the grace ĩrĩa ĩ kwĩ doctor, kwĩ ndagĩtarĩ Ngaruiya. So acokia riboti akĩrwo atĩrĩ, waremwo nĩ aya atĩ, akĩmera ĩĩ, andũ aya rĩ marahũthĩra authority na grace ĩrĩa igũrũ rĩa Ngaruiya. Koguo andũ aya rĩ nĩ untouchable, andũ aya matingĩũregeka, andũ aya matingĩthira. Mission ĩyo na hĩndĩ ĩrĩtwo ngari na indo ciothe. Reke irĩtu kanini, I think ũrĩa wakonire rĩngĩ testimony-inĩ, tũgĩka deliverance na andũ arĩa maramakora nĩ andũ ana ũmwe mena marĩtwa ta maya tũkoragwo namo. Na ngoma nĩ ciendete wendo, no koga no igua akomagwo nĩ arũme 40 rũcinĩ gatingĩhota gũthiĩ, na mamu wao agaga kũma gathiĩ na kohete mamu wao, kerwo korage mamu wao, kaugire gatingĩtĩkĩra kũraga mamu wao. Gakĩrwo gĩke ũndũ, gagĩthiĩ akĩũraga mũndũ nĩgetha kohe mamu wao na thakame ĩyo. So no nginya tũkorwo tũkĩmenya kĩndũ gĩtagwo skill and the schemes of the enemy. Na nĩho twagĩte gũtaũkwo na tũkaga kũmenya kĩrĩa tũrũaga nakĩo. Biblia yugaga ũndũ wa tuma ũndũ wa kaigana wa gatatũ nĩ ũndũ wĩtagwo atĩa, ũtunyani. Na andũ aingĩ thaa ici ũngĩrora andũ aitũ othe a Saudi Arabia maratunywo nginya nĩ andũ arĩa mamandĩkĩte, nĩ maruta wĩra, nĩ mathũkũma, no matingĩheo, magatunywo na makaga kũheo legal ground. Ũcio endirio tene. Na nĩ ndĩerire andũ a Qatar, mũndũ mwarabu wothe nĩ arĩ njini, na ona ndanyitwo nĩ thirikari nĩ ngũruta evidence ĩrĩa ndĩ nayo. Gũtirĩ mwarabu ũtarĩ njini yake. Andũ arĩa othe mathiaga Qatar, andũ arĩa othe mathiaga Gulf, morie iroto iria marotaga, morie maũndũ marĩa mamakoraga, morie nginya amwe maiguaga makĩhambatwo mĩĩrĩ na matirona nũ, morie maũndũ marĩa mageraga, monaga gwatuka, Na nĩ mũndũ agũtũmĩire. Yeah. Ũrĩa na kũrĩa ndika na Machakos. Ĩ, ũrĩa wa Machakos aingĩra gwitũ arĩa marĩ deliverance, aragia gĩithĩramu gĩtheri, atwĩra I am a Muslim. Ana na naigua ti mũithĩramu egũkũ Kenya, anyitwo nĩ Pastor Kuria na Pastor Paul na Zakayo nao Pastor aringirwo ngundi na rĩnjũ ndĩranjona haha ngoma itiendaga ithako. Aringirwo ngundi ngĩona handũ ehure ethũire gũtũ kwa mwena ũyũ ũngĩ. Mwana wa ithe witũ ũngĩ wĩtagwo Mwangangi agũthirwo ngundi nginya ngĩtũma Asha mamũrore the following day, tondũ nĩ ngoma ireka ũguo na no igua ikimwĩra ithuĩ tũtingĩmũrekia, ũyũ nĩ witũ. I wish ngũci nĩ yatũigua. Na rĩu no nĩ koini oire thĩ wa carpet. Oire koini thĩinĩ wa carpet. Mũirĩtu ũngĩ aranjĩria atĩrĩrĩ, ndarĩkia kũhunjia message ĩrĩa ahunjĩtie mĩtambo-inĩ yakwa, anjĩria atĩrĩ, pastor ũguo wauga rĩ, niĩ ndarega kũhũthĩra perfume ĩrĩa ndaheirwo rĩ, mokire makĩbuta wĩra na makĩnyingata na matiandĩhire na makĩmena na makĩnjikia na kũu nja. Hatirĩ mahĩtia ndekire, ndaregire kũhũthĩra, mahũthĩria walinilazimisha nitumie the perfume there. Na nĩho ndĩra andũ aya ngabu mamenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngabu gũtirĩ mwarabu ũtarĩ jini yake. Na nĩkĩo mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo prana na kĩndũ gĩtagwo yoga, okorwo nĩ yoga kana prana. Hĩndĩ ĩngĩ nĩtwagwetete prana ihinda ithiru. Prana nĩ ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ akaingĩra rĩo igua andũ mauga umaga physical ũkaingĩra spiritual. Na nĩyo ĩno ũrauga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa ũtunyani. Ũngĩtuiria andũ aingĩ, ũngĩkona mũciĩ wanyu no ambi gũtunywo. Hĩndĩ ndonire baba nĩatunywo ploti, ngĩona my brother nĩatunywo kĩna, na niĩ ndatunywo, hau nĩho ndamenyire ĩno family. Baba ambire gũtunywo mũgũnda nĩ brother yake. Ah, sorry. Mwathani akũthie. Yeah, akĩrĩ brother yake ũcio ũngĩ. Makĩgũra mũgũnda harĩa Gathuku. Baba mũcara wake wothe na rũni rwake ruothe nginya ũmũthĩ ũyũ. Akĩgũra mũgũnda gwĩ kambuni ĩngĩ itakũgweta gũkũ 1998 nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ona mũgũnda. Akĩgũra ũngĩ haha Kiambu nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ona mũgũnda. Ngĩona baba nĩatunywo mĩgũnda gũkinya ĩnana, ngiuga no ĩ tũrĩtangaga mahoya tondũ family yendagio na maũndũ marĩa mothe muonaga twagereire. You know the testimony ya Baruthi about our family. Ĩno family yarĩ nyendie na ĩkaĩrwo mbeca no ciakariganĩrwo kana he family ĩgakũrwo rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Hĩndĩ ũkona ũtunyani, maheni na ũtunyani. Baruthi nĩ wega gũtuĩria kana hĩndĩ ĩrĩa waigagĩrĩrwo nĩ ũrĩte mbeca ciene nĩ kwendio mwendetie. Tondũ maheni original rĩ nginya ũkuagwo nĩ ambulance rĩ, he maũndũ wagĩrĩire kũmenya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũndũ wothe ũngĩenda kũmenya family yanyu nĩ yendirio nĩ mũtumia ũyũ, wambe ũrore roho wa twauga ũitangi wa thakame, maheni na ũtunyani. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũtahani. Ũtahani ndũtĩragĩrio. Haha nĩ ũkoraga thĩinĩ wa mathirĩ. Hĩndĩ ũkona family yanyu no ambie gũ survive, na nĩkĩo ona ngoma atũhĩtĩte na ini ciothe, agatũhĩta na freezer, agatũhĩta na tara, agatũhĩta na kwa jahazi, agatũhĩta na every corner. Na hĩndĩ ĩna ũru ĩngĩ wĩ haha ũtũrĩtio nĩ kwa jahazi, ũgacoka ũrakomba baruthi ũrĩhe maina wa Maryland. Maina wa Maryland agagwĩtia, ũkahatũka ũkahanyũka kwĩ Pastor Keva, ũkoya tũnini ũkauma kwĩ Pastor Keva nĩ niĩ ndĩragwĩtia, ũgateng'era kwĩ rĩu ũgakorwo wĩ kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Tobia na Sanbalati mageria kũnina Nehemia, makĩremwo, makĩmũnyũrũria, ndaigana gũkua ngoro, makĩbanga kũmũraga, akĩmĩra ndingĩũka kwĩhitha nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩ njũĩ mũbangĩte gũka kũnjũragĩra kuo. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, akĩũraga andũ othe mangĩenda gũkũhukia thaa ici, maremwo nĩwe, makũndiru na producer aku na aruti aku a wĩra, mamere nĩ ũcio wamwandĩkire, ahana waru cia iyo, ahana mĩtumbũrũ ĩtarĩ mĩhĩu, ahana ũcũrũ wa mũkio. From there meka Nehemia ũguo. Nehemia akĩĩkĩra andũ ake hinya, akĩmĩra guoko kwa ũrĩo kũnyite matharaita, guoko kwa ũmotho gũthiĩ na mbere gwaka. Biblia yugaga maremwo nĩ ũndũ ũcio, makĩbanga njama ya mũico, makĩingĩria Aisiraeli othe thĩinĩ wa mathirĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Nehemia yugaga atĩrĩ, ai Nehemia ngĩrakara mũno na ngĩng'ũrĩka mũno nĩ gũkora andũ othe me thĩinĩ wa mathirĩ. Kĩoho kĩa mũico gĩa kũmenya family, niĩ ngwĩraga ingĩigua thirĩ kaba ndarĩ ngĩthiĩ na magũrũ, niĩ kaba ndarĩre na ndigakombe mũtu. Na nĩ ũĩ ndĩna ciana ikũmi na cigana, ndĩ ithe wa ciana nyingĩ, andũ matige kuona ta ndĩ mwanake haha, ndĩ mũthuri wa ciana ikũmi na ici ithano, ikũmi na ithano. Rĩu cihete mũtwe tondũ nĩ ithire mindi ciothe, na ciothe thĩinĩ wacio imwe nĩ ng'ima. Ciana makĩria ya kenda nĩ ng'ima cina nderu, cima ithano ci university, secondary. Ngai nĩ andathimĩte. Haha nĩho ndakwĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, hĩndĩ ũkona nĩ waingĩra thĩinĩ wa mathirĩ, ũmenye nao. Na ndaugire gũikia mathari kwa family ĩgĩthira, ona ihiko igĩthira, Ona kambuni ĩgĩthira, ona rĩtwa inene rĩgĩthira, nĩ rĩrĩa ũgekora thĩinĩ wa mathirĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na nĩ ũrona ĩkiuga ndahano ndĩtĩragĩrio, tondũ wambia gũtahwo nĩ andũ aigana. Twarĩ na nginya politician, tuonire mũndũ ũrĩa warĩ wa Nakumatt akĩita aigua nĩ aroka kwa actioniwa. Nĩkũ kũngĩ ndĩronire kũ actioniwa indo na raithi nginya ndera barothi nĩ tũgũthiĩ, ndacoka ndauga ndingĩgũra kĩndũ gĩa kwa actioniwa tondũ nĩ gũtũria mũndũ. Na imagine njũkĩte gũkũ studio ngarũgamia ngari yaku haha, nĩ kĩ gĩgũtahagwo? Na nyonire nĩ kĩa thirikari, nĩ thirikari ĩrataha na irendio raithi, irendio ciringi 2000 na nĩ kĩndũ kĩa milioni 8. Ndiarika kana nĩ ngari cigũtahagwo. Andũ othe maremirwo gũkinya ikĩro-inĩ icio, na kambuni fulani ĩratahwo nĩ actionia. Na nĩkĩo Biblia yatwĩra ũtahani ũtatĩragĩrio. Hĩndĩ ũkona nĩ mwambi gũtahwo, hĩndĩ ĩyo menye kwanja mwaingĩra thĩinĩ wa mathirĩ, these are bondage, kĩoho mũtangĩhota kuma. Na nĩho ndĩende tũthome nawe ibuku rĩa Isaia 42 kũrutia mweri wa 22. Biblia yauga atĩrĩrĩ, ta tũthomere Isaia 42:22. Thomere Isaia 42:22. 42:22. No rĩrĩ, andũ aya nĩ matahĩtwo na magatunywo indo, othe manyitĩtwo na mĩtego. Andũ aya nĩ matahĩtwo na magatunywo indo, othe nĩ mekĩtwo atĩa? Othe manyitĩtwo na mĩtego marima-inĩ, ona makahithwo njera thĩinĩ, matuĩkĩte ta nyamũ cia kũguĩmwo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmahonokia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmahonokia. Maikarĩte marĩ atahe. Maikarĩte marĩ atahe. Ndĩrenda ciugo icio, andũ aya rĩ nĩ atahe na magatunywo indo ciao. Marĩkia gũtahwo makaingĩrio thĩinĩ wa njera. Marĩkia thĩinĩ wa kũingĩrio njera rĩ, magatuĩka ta nyamũ cia kũguĩmwo. Na rĩrĩa maingĩrio thĩinĩ wa njera icio na marima macio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmera umai. Na ũguo nĩguo andũ mekĩrĩtwo. Ngoma rĩkia, he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, kwa nona ta ndona ĩno, auga atĩa, na pia kwa hii nyumba yenye niko saa hii kuna paka imefungiwa na haifunguliwi. Imefungiwa, oh yeah. Imefungiwa na haifunguliwangwi, inaongea kama mtu ikiwa ndani. Wait, ikianza kuongea nitairekodi nikutumie Farodhi usikie guy. Wero ndio gũtũmĩrwo. Na nĩho ndera andũ, na mũtikamake, tũmũoire mũno. Na mũthenya wa Wednesday ũtukũ twĩna inyuĩ andũ othe a Gulf. Tũgakorwo na deliverance service nditũ mũno mũthenya wa Wednesday. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ageka maũndũ manene. We eke ndige gũthoma, nĩkĩo itendaga gũthoma nyamũ cia andũ. Tuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai, nĩ tũgũthoma baadaye na Baruthi nĩ agũthiĩ na mbere akĩrora na producer. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega kũmenya ũrĩa family ciendagio, na matiendaga andũ matarĩ na destiny. Ũngĩona ngoma agĩkũhutia, you have a destiny. Ngoma nĩ roho. Koguo ũgĩciarwo rĩ, nĩoĩ nũ ũraciarwo, nĩoĩ rĩtwa rĩake nũ, nĩoĩ rũciũ rwake nũ, kamũira wĩtaũkĩtwo agĩgũcugurĩkĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩro. Na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ, itanakũmba nĩ ndakũĩ, na ũtanaciarwo nĩ ndagũcagũrĩte. Na tondũ ngoma nĩoĩ ũndũ ũcio rĩ, Ngai ambire gũkũ fashion atanamba gũkũhe thĩ ĩno. Koguo ngoma nĩoĩ. Na nĩkĩo wona Biblia ĩkĩtwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ akwa nĩ aiye, magatahwo, magacoka mageka atĩa, magatunywo na magatahwo, magacoka magekĩrwo thĩinĩ wa njera. Tondũ this is a scheme of the enemy. Akĩenda kwendia destiny cia andũ, akĩendia bũrũri, akĩendia itũũra. Tondũ bũrũri wa Kenya twakĩendirio tene wa China. Thaa ici gũtirĩ, thiĩ kũndũ guothe ũrarĩ Malindi handũ ũrandwarĩte, nonire meri ĩyo ĩ hau, ti gũthũka ĩthũku. Ndiũĩ kana nĩwaheirwo history yayo. Aca. No mĩrĩa ndwetĩkĩrie kũmĩkuhĩrĩria. Niĩ ndathire nginya tũgeithagia China me kũrĩa, nĩ ya China yaigĩtwo kũrĩa ĩgĩtuĩka nanga, ĩkĩhurutwo nĩ rũhuho nginya kũ. Mageretie kũmĩgucia karema, maretereire kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa mweri wena, nĩ kĩraregire kũmĩkururia. Rĩu metereire kĩa mweri wa kenda. Yakĩria mweri wa kenda nĩ matemeri kĩbĩa. Na ũngĩramonire me kũrĩa thĩinĩ, mathiaga makagũra irio magacoka kũ? Magacoka kũ? Tondũ wara wa ngoma na mĩbango ya ngoma nĩ kũ make sure your destiny will never come true. Na gĩkĩ nĩkĩo ngoma abangĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Hĩndĩ ũkona ũtahani, na ũtahani ũkaga tondũ nĩ ũkombire, nĩ ũingĩrire thĩinĩ wa mathirĩ, ta rora nginya andũ arĩa America. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ masurvivaga through the credit. Nĩkĩo njĩraga andũ, hoya andũ aya maikaraga America. Barũthi ndaiguire ũkiuga nĩ ũrenda gũthiĩ America next year gũikaraga kuo. No ũmenye kũrĩa gũtiendaga, nĩ ũrerire andũ twĩ kũrĩa Malindi. Ũramera tũhoyagĩra andũ a America na kũrĩa kũngĩ, a diaspora. Because andũ acio maikaraga the life of sacrifice. They live under the credit. They work hard. Ithuĩ tũikaraga under grace. O maikaraga under labor. Tondũ menye atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wa America ũkahoya mũndũ cumbĩ. Gũtirĩ mũndũ wa America ũkera mũndũ ndeithie na ngari yaku. Tiga ũguo wathiĩ ofu mũthenya ũcio no worĩra ndũrarĩhwo. Wathiĩ ofu, ndũthiaga ofu. Umaga wĩra gũkũ thaa 11, ũkaingĩra kũrĩa kũngĩ thaa 2, nĩgetha ũhote kũmeet. Waikara indo ndũrĩ kĩndũ. Waikara indo. Na ithuĩ nĩ twendana na barũthi wa S3 Garden. Twathiĩ kũrĩa, tũkauga nĩ tume hau tũgacerere mwarĩ wa ithe witũ. America gũticeragwo. Ũngĩona mũndũ ũragũcerera rĩ, rĩu andũ aya maikara mũtũrĩre wa kĩeha. Maikara na worries of life. Tondũ maga kũ hit the target, they labor. For us, we live under the grace of God. Gũkũ Kenya nĩ ũtũnganaga na barũthi, Pastor Garuyo ũka ngũgũrĩra ranji. America ona mũndũ ũkũgũrĩra ranji. Nĩ mũikaraga broti, estate ĩmwe, mũikaraga socioni ĩmwe, no ndũĩ neighbor aumaga thaa cigana na aingĩraga thaa cigana. Rĩu mũndũ aingagĩra nyũmba agethamba agekĩra nguo ingĩ. Ũkauma. Akoima. Ithuĩ tũikaraga under the grace. Gũkũ ũrakoma. Ũkũgĩra thaa inya cia mũthenya Na ũndũ wa tũnya- ũkĩire. Ũkĩire. Na nĩ thaa 4 kana thaa 3 cia ũtukũ. Haha nĩ wega gũtaũkwo. We mũndũ wa Ngai nĩ ndanyita ũndũ ũcio nĩ ngũwaria tu. Kũrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ. Na ũyũ nĩ wara. Aroria atĩrĩrĩ, pastor, he ũndũ ũragwetire kanitha-inĩ gwaku. Kethome. Auga atĩrĩrĩ, pastor, he ũndũ ũragwetire kanitha-inĩ gwaku. Andũ othe matingĩkĩra birthday kanitha-inĩ. No ithuĩ nĩ tũthiaga gwĩkĩra birthday irabu-inĩ. Nĩ kũiywo. Nĩ gũterebwo. Nĩ kũiywo the schemes of the enemy. Mwana ũcio ndakarathimĩrwo kanitha-inĩ. Arathimwo na mĩcuba. Mwana ũcio agĩkinya mĩaka 18 nĩ wamũnyota. Tondũ kĩrĩa wamwamũrire nakĩo, angĩkorwo he kĩndũ Ngai atĩĩte nĩ indo ithatũ. Mũthenya birthday, and in the book of Exodus 33. Ũthiĩ ũthome Exodus 33 na Exodus nĩ 23, yeah. Roho ya Biblia ĩrauga o mwaka ũririkane mũthenya ũrĩa waciarirwo na magetha na kĩndũ gĩtagwo first fruits. Ona kanitha-inĩ wagĩrĩire gwĩka ũguo, gũ-celebrate hĩndĩ ĩrĩa wahonokire, na ũndũ wa kerĩ magetha na kĩndũ gĩtagwo mũro wa mbere. Na kĩrĩa komokire kũiya endia bũrũri wa Kenya, ahunjia matiamenyire makĩendio. Kũrĩa ahunjia marũgamĩte na ma, kũrĩa ahunjia mahunjagia ũhoro wa ma, kũrĩa andũ mahunjagia ũthingu, kũrĩa ahunjia mangĩerĩgĩrĩirwo na mehokwo na metanyirwo. He mũndũ ũrokire kũnjerera ĩ, araingĩra kabagi ke hau, aranjia pastor ke ngũteithie kũbanga. Mũthuri mũrata wakwa ti mũtumia ũnyite wega. Tondũ thikũ ici mwĩna maina wa marĩra, mũtirĩ. Metwĩra ndagĩka 8. Yeah. Aingĩra rĩ, arakora title deed aranjĩra, pastor wambirie kwendia mĩgũnda. Ndamwĩra no, andũ aya nĩ andũ me US. Ona maina wa marĩra nĩguo aranjĩrire njethe cebo, tondũ ndĩna title makĩria magana matatũ ma ite ciene. Hatirĩ yakwa hau, nĩ cia andũ. No tene kũrĩa ahunjia mangĩehokeirwo, no rĩu nginya kũmwĩhokera mwana waku wa mũirĩtu. Atĩ no wĩhokerwo barũthi, njikarĩra na mwana ũyũ wa mũirĩtu. Ũreke arĩkĩrie gĩthomo gũkũ, ũreke aingĩre gũkũ, na mwana ũcio ũkamũneana ũrĩa wanengerirwo. E mwega makĩria. No thaa ici ũramũneana e mũhũhitu. Ũramũneana na ũkamwĩra wauga no gũkũraga. Wamũne-, wauga kĩna, kengwĩre. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũmenye. Ũndũ ũcio ũngĩ, reke ndengerie tondũ barũthi anjĩra nĩ ndagĩka 8, nĩ ndaiga indo ici thĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kũmenya family nĩ nyendie, nĩ kĩndũ gĩtagwo procrastination. Procrastination nĩ postponing of things. Nĩguo producer, procrastination, postponing of things. Nĩ mbarĩ ya ngeka. Makorirwo matarĩ meka. Barũthi ũngĩendia ũmũthĩ kana family yaku kana family yanyu kana itũra rĩanyu rĩtũraga riuga nĩ tũgeka ũndũ mũna, nĩ ngaka next year no nginya njĩke ũũ. Hĩndĩ ũgekora na procrastination, roho wa mbarĩ ya ngeka, maũndũ ma gũtĩragĩria, ndwĩkaga ũrĩa waugire miaka nenda miaka rudi. You become a storyteller. Menya family ĩyo nĩ yendirio tene. Number two, number 5, nĩ ũndũ wa mahinda. Ũndũ wa, nĩ kĩndũ gĩtagwo delay. Delay nĩ gũcerithĩrio. Na kwĩ mwarĩ wa nyina wĩtagwo mark timing in one position, kana gũthiũrũrũka handũ hamwe. Deuteronomy chapter 1 verse 6. Ciana cia Isiraeli igĩikara kĩrĩma-inĩ kĩu, wĩtagwo Kadesh Barnea. Kadeshi. He kau Kadeshi Ngai agĩkira. Akĩona andũ aya nĩ akwa, maikarĩte handũ hamwe, ĩyo nĩyo ĩtagwo delay. Wamekaa mahali pamoja for many years. Ngai akĩra Musa, nĩ nyonete andũ akwa nĩ maikarĩte Kadesh ihinda iraihu mũno, rĩu no nginya ũ break forth ume Kadesh ũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa ndakwĩrĩire. Gũkũ Berelingo nĩ augire ũndute Kadesh. Oh, nĩ oinĩte Kadesh, arutire thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 1 from verse 6. Hau nĩho arutire. Akĩona andũ aya nĩ maikarĩte Kadesh Barnea ihinda iraihu. Kadesh Barnea nĩ handũ ha kũraga, nĩ kũhunithia cioneki. Kadesh Barnea wonaga ta wĩ sawa no ndũrĩ sawa. Kadesh Barnea ũiganagĩra nguo ĩmwe, ũiganagĩra mũtũrĩre ũmwe, ũhũthagĩrwo ũru gũkĩra tissue. Wĩ Kadesh Barnea. Wĩ Kadesh nĩ wagĩrĩire kwĩra Ngai, Ngai ndagũthaitha nduta haha Kadesh. Tondũ waga kũnduta Kadesh no Ngai ũngĩkũruta. Tondũ we wonaga nĩ wakinyire, we wonaga nĩ waiganĩire, we wonaga nĩ wakinyire. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Malindi rĩ, ndĩrarorire etagwo atĩa mũndũ ũyũ witũ wa mbica? CJ. CJ. CJ nĩ ndĩrakorire brother ciake ci kũu, no nĩ generous mũno na nĩ ndĩmwĩrire rũcinĩ. Mena mena na marahe mũrata ũyũ waku ũyũ wa ũraumire Saudi Arabia etagwo atĩa? Ni Maras. Nĩ aheirwo mũgathĩ nginya akĩnjũria, pastor ũyũ mũgathĩ ndaheo rĩ, nĩ wa ngoma kana nĩ wa Ngai ũthondeketwo na nyamũ ici cia iria-inĩ. Ngĩmwĩra kĩndũ no kwarĩria. No ngĩrora rĩrĩ twĩ kũu rĩ, andũ acio korwo no ũikare nao rĩ, nĩ ũrona andũ aya no mathiĩ kũraihu mũno. No kĩrĩa marona no marogotire tũnyamũ tũu, no he ũndũ mangĩka. Gũtirĩ mũndũ ũreciria kũhingũra mũkawa kũrĩa beach-inĩ, andũ moka gwĩthambĩra akamendagĩria indo hau. Gũtirĩ mũndũ wĩ Mombasa ũreciria ũguo, ti kwenda kwao. Angalia watu wa Mombasa wasema mimi niamke mapema niende nikauze ufungue duka, kwani mimi ni mtumwa. Niguo maugaga mathiaga kũhingũra nduka thaa cigana? Ũrakiuga ũguo ndũthiĩ rĩrĩa makuanaga na mbũti ruo na nĩ mũthee wa mĩaka 80. 80. Mũthuri nginya njuĩrĩ nĩ ya history ya Vasco da Gama ũkaigua. Nĩ rĩrĩ, ũngĩkinya Kadesh Barnea rĩ, you never understand yourself. Ũngĩkinya Kadesh Barnea ũroraga ndonyi, ũkarora ũthaka, ũkarora werũ, ũkarora hips, ũkona nĩ wakinyire. Ndũramenya mathaa matiragweterera, ndũramenya ũhoro wa rũciũ rwaku. No rĩrĩa ũkathitũka ũguo nĩguo ũgakora matukũ nĩ mathirire. Kadesh Barnea, unless God give you the spirit of discernment. Na kĩrĩa tũrenda korwo mũthĩ na next week ĩrĩa tũrahunjia ũhoro wa divination nĩ kĩndũ gĩtagwo the spirit of discernment. Baruthi no ũkorwo Kĩgoco FM warĩ Kadesh, tondũ nĩ wakaga no nginya tũngĩangĩgũthikĩrĩria kuma thaa 10. Nĩ ithaa rĩa gwĩka atĩa? Kũinĩkĩrĩria. Warĩkia ũguo rĩ, wanjĩra nĩ tumĩre ngũiga harĩa taũni, wanangua na ngari yaku na Ngai akũrathime, yetagwo Axio, wanahe lift. God bless you so much. Ũkanjiga taũni thĩinĩ, ũkandigwo ũkanjĩra reke njoke taũni ndĩrĩcoka na gũkũ Kasarani, and God bless you so much. Njuge atĩrĩrĩ, wĩ kũrĩa no wĩiganie nginya rĩrĩa wagĩire na discernment. Can you recall to S3 Garden what you told me? Wanjĩria atĩrĩrĩ, ndaheo nĩ boss yakwa mĩeri ĩigana, ndĩcirie wega rĩngĩ nĩ fatigue, nĩ kũ overwork. But you came after 2 weeks or 1 week, okay, no way. Pastor, I will resign this job. Na ndikwenda kũrĩhwo mĩeri ĩrĩ ndĩrerwo, I want to hear the voice of God. Kĩu nĩkĩo wanjĩrire. Ndĩrenda gũtwarana na thauti ya Ngai. Na kĩu nĩkĩo andũ mateire in Kadesh Barnea. Kadesh andũ kĩrĩa mateire nĩ thauti ya Ngai. Na haha nĩho andũ aingĩ makorirwo nĩ spirit ya delay. Ngai agĩũka akĩra Musa, break forth now. Ũmere mathiĩ makegwatĩre. Biblia mama Kadesh rĩ, mathire ũcio mĩrĩriko nĩ akĩrwo akĩruta rwĩmbo rwa kuga atĩrĩrĩ, mama Kadesh rĩ, mathire mũrima Seir. Mathi mũrima Seir rĩ, handũ ha matũraga mathiũrũrũkaga ũũ. Nĩ marona nĩ marathiĩ na mbere, nĩ marona nĩ mararoka wĩra o mũthenya, no gũtirĩ umithio marona. Amini Christian, hĩndĩ ĩyo ũkona nĩ ũraruta wĩra, nĩ ũrokaga wĩra, nĩ ũtungataga, no gũtirĩ umithio wa moko maku, gũtirĩ umithio wa irathimo ciaku, gũtirĩ umithio wa ikeno ciaku. Mũndũ ũngĩ, haya nĩ ta hĩndĩ ĩyo twĩ Mombatha, mamu wa mwanake ũyũ waheirwo mũgũnda rĩ, ageragia kwarĩria akĩrwo atĩrĩ, na kũrĩ andũ ona mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ warĩ na rasta, erwo nĩ sister yake atĩrĩrĩ, ndũtwarire pastor Ngaruiya ngiri icio igĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ, mũthuri ũrĩa warĩ harĩa anjĩrire atĩrĩrĩ, arotire kĩroto, mũtumia ũyũ mwerũ, na rĩngĩ ũrĩa atũthikĩrĩria, mũtumia ũyũ mwerũ wanjĩrire wĩna kambuni yaku, anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akoretwo amũhimiza, wĩnyitithanie na pastor Ngaruiya na ngiri igĩrĩ and become a blessing nĩgetha kambuni yaku ĩrathimwo. Atoĩ maina wa marĩ na ndini akuga kũneana okay. Atanoka gũkinya rĩ, mwanake ũyũ okire speed. Niĩ ona niĩ ndiakĩũĩ, ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Mwanake ũcio wahotanire rĩ, ũcio wa mbere, ũcio wokĩrire wa mbere rĩ, ndarĩkia kũmenya nĩ mũrata wakwa tũmenyanĩte back in 2014. Akoragwo manager wa mĩkawa ta ĩtandatũ taũni. Wow. Ngai amũkĩre ũgoci. Anjĩrire atĩ aragũrire mũgũnda ndaya pwani na ngiri cigana. Na mũthuri ũyũ ũngĩ augire onokorwo nĩ ngũhingĩrĩrio arukam. Maina wa marĩa ndiagĩrĩire kuga aca tũkwendaga erĩ. Mũthuri ũcio akiuga no ona atoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngiri ici he kĩndũ wagĩrĩire kũmenya kĩndũ gĩtagwo grace. Na nĩngũkwĩra nĩ brother yao. Nĩ yao. Queen Esther. Nĩ ya Queen Esther. Acokire kũnjĩra. Wow. Ah, thank you. Niĩ ona niĩ ndioĩ. Ĩ tondũ korwo nĩ niĩ ingĩoririe ingĩerirwo maikaraga ngiri igĩrĩ heo ploti. Nĩ he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, gũthiũrũrũka handũ hamwe. Hĩndĩ ĩyo wagĩa na spirit of discernment, you enable to overcome the challenges. Na no ndakwĩra barothi aranyonia thaa, nĩwona ũrĩa aiga thimũ aranyonia mathaa nĩ mathira atĩ nĩ arenda gũthiĩ ndaya kĩrĩa Miami. No ngwendaga kwaria atĩrĩrĩ, twagweta maũndũ mũgwanja, twatigaria maũndũ matatũ. Na nĩ ngũhoya Ngai agũteithie tondũ mũndũ ũyũ arĩkia kwendia family mũtumia ũyũ, na nĩho nĩ ngwenda ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 45 wone family yarĩkia kwendio airĩtu acio matihikaga, anake matihikanagia, kana ũkorwo na kĩhiko for example ya marriage. Ũrakorwo na for example ya marriage ta mũtungatĩri ũrĩa mũrata waku ena kĩhiko no ti kĩhiko, yani na uje mahoyagĩrwo Ekuo. Yani ekuo no ekuo no ndarĩ kuo. No korwo wahikire rĩ, nĩ responsibility ciothe. Mũthuri kĩrĩa amenyaga nĩ kamũnyweco na kwenda kũmenya kana nĩ ũkombire rũni kana nĩ ũheirwo gĩkundi, nacio ciana ciatua gũcenjia ũtigagwo na maithori ũkarigwo kana ciana ici nĩ ciakwa kana ciana ici nĩ ndaciarire no nĩwe wamaciarire. Kĩrĩa ũtekire no aregire gũkũrana njemo cia mũcukani, tondũ family kwendio kana itũra kwendio kana bũrũri kwendio wendagio na kĩndũ gĩtagwo the schemes of the enemy. Na tuona andũ mahũthagĩra prosperity authority nĩ arĩa itarĩ na time korwo nĩ wanjĩtĩkĩria hote kwĩrethera andũ ũhoro the meaning of the prosperity, not prosperity, the meaning of prosperity, the meaning of the authority and the meaning ya the forces powers. Indo ici ciothe irutaga wĩra tofauti. Nĩ tondũ ici ciara ihana, ciara ici ciothe nĩ ciara, no ciara ndũngĩthũa gũtũ na gũkũ gaka wĩra wako nĩ gũthũa, ndũngĩorota mũndũ na gaka gaka nĩ kambete na nĩko mũhunjia nĩko ministry ciagayagwo ĩragwo ũyũ nĩ apostle no athiĩ ministry ciothe, ũyũ nĩ mũnabii nĩ wa kuorota, ũyũ nĩ evangelist nĩwe mũraihu nĩ wa reach out, ũyũ nĩ pastor nĩwe mbete ona wa mũruma no kũhorera ona eka atĩa, nake ũyũ nĩ mwarimũ wa kiugo nĩwe ũkwĩraga tiga wana wa kwĩrwo atĩ ihato nĩ igwĩka ona, na nĩkĩo njĩraga andũ mathome kiugo kĩa Ngai tondũ mũndũ wothe ũtarakũbundithia na kiugo kĩa Ngai agũthomithia na hirasis. My brother, my sister, ũrĩte gĩthaka maita 100,000 nĩ wega kiugo gĩothe ũrahunjĩrio kĩbĩcwo na kiugo kĩa Ngai that you never have ũkorwo na revelation. Biblia yuga neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, na baadaye ikauga atĩrĩrĩ neno la Mungu ni nyundo, na ikauga neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. La mwisho inasema kiugo kĩa Ngai nĩ ũtheri, na hĩndĩ ũkĩaumĩrire nduma ndĩahotire kwĩtiria. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, maũndũ maya nĩmo matũmaga ũmenye family nĩ yendirio tene. Na haha nĩho andũ aingĩ marĩ me Kadesh, Kadesh Barnea. Kadesh ndakwĩra wonaga I'm in America, bora si niko America, but you never realize you are slave. Ona ũngĩgeria kũ advise mũndũ wa America ũmwĩre atĩrĩrĩ, we tondũ wĩ America rĩ, geria gwĩka investment in Kenya, one day ndũgakorwo America. Wanyita? Jesu akĩheana ũhoro wa taranda rĩ, aheanaga ũũ ndĩrenda gũteithia andũ a America na andũ arĩa me Gulf. Tondũ barothi ũkĩgũra nona mĩgũnda ĩrĩa mwendirie na maina wa marĩ ya ndirita rĩa mbere. Boston Ridge. Not a Boston Ridge. Kisajuan. Kisajuan. Mwendagia mĩgũnda ĩyo mbeca cigana? 1.5. Thiĩ ũrie Kisajuan ma mbeca thaa ici, mbeca cigana? Na ndirikana nĩ mamenya nĩho Barozi Ridge ĩrĩ. Na menya nĩ mirioni cigana? Almost 5 million. Na tũraria ũhoro wa Kisajuan haha bara-inĩ 100 meters from highway. Nayo Kisaju tu nĩno tũreta Barozi Ridge. Nĩwanyita? Mũkĩendia mwendirie 1.5. 1.5. Thiĩ ũgũre mũgũnda ũcio hau wagũrire. Ĩra maina wa marĩ rathiĩ akagũre plot the same place. No ti kwenda kwa andũ aitũ. Nĩ Kadesh Barnea. Ĩra Ngai akũrute Kadesh. Kadesh no Ngai akũrutire. O rĩu matukũ matanathiaga. O rĩu mahinda. Tondũ matukũ mathiaga mũno Kadesh. In Kadesh it is a place you suffer and you never understand your suffering. It is a place of delay and stagnation and you never realize unachelewa. Wonaga mũtũrĩre wĩ mwega. Barothi warora wĩna katambi gaka Ukauga maisha ni sawa. Wewe wina studio ino no Ngai arauga barothi ungiena kambuni yaku ya kwendia manyumba, barothi ungiena kambuni yaku ya kwendia demu iria iregetwo gwakwo nĩ thirikari, barothi wina kambuni ciaku karimenu matu-inĩ aruta bairo ũguo ĩrauga barothi wagĩrĩirwo gũkorwo na kambuni ici. No were we Kadesh Barnea Kadesh na nĩ weka wega nĩ kũndirikania mũini ũcio ũmwĩre nake arute verse 2 ya kuma ume Kadesh atige mũrima Seia. Kadesh wigana nĩguo ainire akiuga o rĩu matuko matana o rĩu mahinda matumate ya ira Ngai akũrute Kadesh na Kadesh mũndũ ndamenyaga akĩingĩra ũkoragwo ũgĩthiĩ irathimo-inĩ ciaku ũgatũngana na mwendia ũyũ wa family na itũra family ĩkaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa yathiaga. Ũngĩũria andũ aingĩ magĩthiĩ America marĩ na mwĩhoko na arĩa me Germany, Australia, Sweden, Norway, kũndũ gwĩtagwo India, India, Swaziland, kũndũ gwĩtagwo Italy, kũndũ gwĩtagwo Spain, kũndũ gwĩtagwo Gulf. Andũ acio na kũrĩ andũ mathire Gulf mebangĩte ndathiĩ Gulf 5 years akĩndũ nginya 10 years. Rĩu ũcio kugaga ũcio wetwo Vikiri rĩu ũraruta wĩra ũgacoka mbeca ciaku ciothe igathiĩ ũguo ukaga kurihwo ucoke ta riu ngurie as we speak hari madamu he story ndako ndekira ya madamu ga clip kara trend online urwarire kuria Gulf e thibitarĩ as we speak nginya ndirahurire agent ndi haria raini nginya agent niregete kumucokia. He madamu wa gwitũ ũrĩa ũrakuire mĩeri ĩyo yothe no nĩ aragĩkinyirio harĩ ũngĩ ũrakinyirio gũkinya Saudi Arabia thikũ ya gatatũ ararũga mũtwe. He madamu na nĩ moĩ na mũndũ akarire andũ arĩa me Riyadh. He madamu ũtũire na mũrwaru thibitarĩ kũrĩa kĩrĩa Riyadh thibitarĩ ndiũĩ nĩ mĩaka 10 ĩrathiĩ gũthira atũrĩte thibitarĩ aikarĩte mũrwaru hau. Ũĩ kana mũrwaru ũcio nĩ tombo airwo kana nĩ higo airwo mũtũrĩre mũikarĩte mũndũ hau na Ngai ndaninĩte bairo yake. Ũroiga ũcio ũrona ũyũ ũyũ ndũrona clip mũirĩtu ũrahoyagĩrwo kũrĩa Saudi arwarĩte akĩrĩ ũyũ ũyũ twekire story yake oro rĩu ũyũ ũrahoerwo nginya rĩu andũ arahoerwo rĩu arĩkirie wĩra nĩguo nĩ arĩkia no ũgagĩthiĩ deportation na deportation nĩ gũthiaga mũndũ ũtarĩkĩtie you know ndũkĩhota ku understand. Ngai aromũruta Kadesh rĩu thaa ici kũratuĩke thibitarĩ Saudi Arabia. Ona he ũngĩ ũratwarirwo ũracugurĩkwo nĩ Rerenku ekũrĩa Saudi Arabia arathire kuo araĩra mamu wao ndathi mĩaka 3 tuoneka no twake na tuogĩe na handũ haitũ tondũ nĩmaingatirwo kwao na andũ arĩa mũingatanaga menyai mũtikanaingatwo matu-inĩ no ndindakiuga nĩ mũgakĩingatwo matu-inĩ. Na no ndakwĩra mũrata wa mwathani Kadesh Barnea ũngĩenda kũmenya Kadesh Barnea nĩ twonaga Merab Merab e kũrĩa andũ arĩa marauga nĩ athire kũrĩa gũthũkũma na mũtũrĩre gũkũ mũikarĩire kenda kwa noti wamũgarũrũkire ta mũkwa wa naironi mĩaka 7 na mĩaka 7 no ũkagũteithĩkĩra bũrũri wao ta njie ko nĩ aninie mĩaka 10 kana age kũripotwo gũkũ. Haha nĩho ndakwĩra ira Ngai akũrute Kadesh matukũ matanathiĩ thĩ tondũ gĩkĩ nokĩo kĩhonia tondũ family ciarĩkia kwendio ũyũ ndarekaga andũ mehungũke mahingũke. Nĩ watũthomeire Isaiah 42:22 you are these are my people but they are rooted and planted and after being rooted and planted wamewekwa katika jera na mashimo na baadaye wamefanywa mawindo wauga apray nĩguo ĩno yaku yauga matuĩkĩte ta nyamũ cia kũguĩmwo. Koguo mwatuĩka nyamũ cia kũguĩmwo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwaguĩmagwo kĩrĩa gĩothe mwathũkũma afya yanyu thakame yanyu mĩtũrĩre yanyu gĩkeno kĩanyu thayũ wanyu riri wanyu na mĩtũrĩre yanyu yothe ĩgakorwo gũtirĩ rũciũ rwaku. Kũrĩ marĩkanĩire na athuri ao mathiĩ Gulf wathi mũthuri agĩkũgarũrũka ũkĩmũtũmĩra mbeca ake athomithi ciana we ũitange thigino yaku ũsacrifice thakame yaku na mũtũrĩre waku akinya gũkũ akiona karimeno thakame yaku no tungata waku na indo ciaku ciothe ciothe irakenerera andũ angĩ. Hii ni kusema familia iliuzwa. Na the work of this woman wĩra wake nĩ kwendia family kwendia itũra na kwendia destiny cia andũ. Ngai witũ arokũruta Kadesh Barnea ũmũthĩ twenda gũkũhoera grace to come out from Kadesh Barnea. Ndiamenya kana producer no onega clip kau ndika no konekane tondũ nĩ ngwendaga nginya tũhoere family ĩyo mũirĩtu ũcio thibitarĩ mũirĩtu ũcio ũngĩrora clip ĩyo nĩ mũrwaru mũno. That lady is seriously sick. Ne bũrũri-inĩ wene Na twenda kũmũhoera. No ndĩona andũ mathakirwo hau nĩgetha mahoere family ĩyo mũno tũmararĩ haha kũngaĩra na ndaria na agent tondũ ndĩrahũrire agent rĩera-inĩ video ndakorwo ndekĩrwo rĩu mũndũ amĩrorere ndakorwo ndaria na ndari nginya na agent haha rĩera-inĩ na nĩ ũhoro mũritũ mũno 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 makĩria na rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩroragĩra mbica ta icio tũkaigua tũmakĩte tondũ twatara ciana citũ no irenda gũthiĩ na kũu na no igua ũcio nĩ arĩkĩtie wĩra rĩmwe ũkaigua ruo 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 ndiũĩ kana producer nĩ ekuonaga clip kau. Yeah. Wĩ sawa haya tekĩrĩra andũ mone. Oh yeah. Andũ kuona. Reke nginya na thauti ndio rũkeherie thauti. Baba mbadilishe atakuabudu. Nĩ ũhoro mũritũ Ũrathiĩ mũno. gwetha umithio. Ĩĩ. Kwa kitanda baba mwokoe. Hakuna Weka uzima. Yehova weka uzima. Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Abednego, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Ayubu. Baba uliokoa Ayubu. Uliokoa Ayubu kutoka kwa kitanda. Uliokoa Ayubu kwa kitanda baba mwokoe. Hakuna Najua ni socks. mkosaji mbele ya macho yake. Usiangalie dhambi zake Jehova. Baba mbadilishe. Atakuabudu. Atakuabudu na kukuinua. Percent karĩ kairĩtu kanini rĩu thaa ici nona maũndũ marĩa aragerera na gũgatuĩka nginya agent nĩ aregete kũmũrehe Kenya rũgano rwake rũkĩrĩ hau nĩ twakorwo twarwĩkĩra oro rĩu ũngĩenda kũrwĩrorera na nĩtũraria nginya na agent ũcio tondũ ndĩrendia kũmenya haswa na no mũndũ no andũ aitũ by the way no Wacha. Agĩkũyũ ona agent no mũgĩkũyũ tũkwĩhoka ũhoro ũcio nĩ mekũũrora na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka na arĩa mwĩ kũrĩa nja wa bũrũri hũthĩre kiugo nja wa bũrũri Ngai witũ aromũririkana. Ĩĩ mwĩtu ũcio gwatuĩka nginya nĩ ararĩkĩtie contract ũrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ akorwo deportation gũtiũĩkaine no Ngai witũ no mwĩhokeku ũguo arĩa me kũrĩa thĩ cia nja Ngai witũ amũgitagĩre na amũririkane na amwehererie mĩrimũ tondũ mĩrimũ nayo nĩ ũgwati Ngai amũgitĩre. ũguo ũkĩhoya ũkĩmahoere. Kei tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu we ũiyũrĩtwo nĩ hinya ũkaihũrwo nĩ hoti wa kiugo gĩaku gĩtheru nĩ tuoka nĩ tondũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ we watweheire ũguũrio wa kiugo gĩaku no wendagia family na no wendagia andũ kwa ngoma na watuonia maũndũ marĩa matũmaga tũmenye shaitani nĩ atwendetie andũ aingĩ me Kadesh Barnea o Lord ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo o ũrĩa watũmanĩire ciana cia Isiraeli atĩ matukũ nĩ makinyu ma mũico gũikara Kadeshi Jehova ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo aya matwarirwo Kadeshi nĩ andũ ao aya matwarirwo Kadeshi nĩ arata aya matwarirwo Kadeshi nĩ mathirĩ aya matwarirwo Kadeshi nĩ mĩrimũ aya matwarirwo Kadeshi nĩ ndungata ciaku aya matwarirwo Kadeshi oh my God shata maganda bazoka reka mayata maganda shete bena maganda ndagũthaitha Ngai wafungue siku ya leo oh mazekariba I decree total deliverance I decree Jehovah total redemption total restoration in the mighty name of Jesus shete bena maganda twamuhorithia othe twahoria mĩtũrĩre yao twahoria ngoro ciao twahoria meciria mao twahoria mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wendi waku Ngai kuohora andũ aku ũkombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mathĩnjithirio ng'ombe arĩa mathĩnjithirio ngũkũ arĩa maitithirio thakame Jehova arĩa maitithirio njohi mwathani arĩa magũrithirio t-shirt arĩa magũrithirio ihato Jehova arĩa magũrithirio tĩri mwathani nĩ ndamohorithio ũmũthĩ ringwo nĩ tha gatũrũme ka ũthingu makinyĩrie tha ciaku ũmohore Ngai tondũ ti tondũ wa kwenda kwao nĩ gwetha methaga Jehova ũrĩa mangiuma ũkombo-inĩ ũrĩa mangiuma ruo-inĩ ũrĩa mangiuma kĩeha-inĩ magĩtũngana Jehova na arĩa marĩ na ũhinga ta ici oh Jehova my God makiumĩra kũrĩ arĩa mahĩtĩtie njĩra mwathani nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmohora Wĩtĩkĩre kũmacenjia, wĩtĩkĩre kũmohora mũthenya wa ũmũthĩ. Aya makahikaga kana kũhikania, aya matatheremaga matathiaga na mbere, marute Kadeshi mũthenya wa ũmũthĩ, marute Kadeshi mũthenya wa ũmũthĩ, marute Kadeshi mũthenya wa ũmũthĩ, marute Kadeshi mũthenya wa ũmũthĩ. Matukũ matanathiĩ mũno, ndũkareke macererwo nĩ irathimo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ tuoka gũgũthaitha nĩ tondũ wa ithe witũ Ngai na ariũ a ithe witũ arĩa me Jehova shatabaganda riba rekamayata baganda, ona arĩa me diaspora Jehova matuĩkire amwe ngombo, ona kũrĩ andũ arĩa mamarutĩte gũkũ Kenya, kũrĩ andũ matecekaga me Amerika tondũ matungatagĩra Kenya nzao na Kenya nzao makĩmanyanyaza makĩmaherithia. Ngai, ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, ohora ciana ici ciaku Ngai, marute ruo-inĩ akĩtikwenda Jehova. Amwe moragĩra ruo, amwe moragĩra iconoko cia ihiko ciao mũtũũro muoyo umazikariba. Rĩrĩa makinyire bũrũri wa nanja magĩkora gĩkuũ kĩmang'ũrĩire kanua. Ndarekereria ũhonio, ndarekereria ũhonio, ndarekereria ũhonio, ringĩrĩria ũhonio ririarai sharabagandarababuzi rikiarabagandaraba sharabagandarababuzayi rikayatabaganda yekerebena baganda yatarabagandarabai rikonetha Jehova. Makinyeria tha ciaku, makinyeria ũtugi waku Ngai, makinyeria tha cia mũtharaba uirai. Aingĩ nĩ tondũ nĩ magĩrĩire ciana kwao, mamu wao makĩmaingata. Angĩ magĩrĩire ciana kwao, aciari makĩmaingata, matiarĩ gwa kũũrĩra, matioĩ gwa gũthiĩ, magĩetherwo njĩra cia gũthiĩ na nja. Arĩa matwaraga na nja magĩmakungĩria wara. Ui, ndagũthaitha tondũ mahinda nĩ makinyu, andũ mathũkũmaga na andũ arĩa angĩ. Makinyĩrie tha ciaku, makinyĩrie ũtugi waku Ngai. Angĩ nĩ hiko ciao ciaremire, makĩona gĩkuũ kĩmahingũrĩire maitho, mathiaga gwetha thayũ. Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, makinyĩrie tha ciaku wĩ yarai sharaba ririarai sharabaganda rakayatabaganda. To arĩa me Gavu Jehova, ona arĩa me diaspora Jehova, aingĩ mathiaga gwetha green pasture, angĩ makĩgwa moko-inĩ ma Kenya, matũraga mamaherithagia, mamatũragia na ruo, mamatũragia na kĩeha, nĩ kũmenya matirĩ maratathi, nĩ kũmenya matirĩ document, nĩ kũmenya me bũrũri wene na matirĩ kuona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, matũraga me ngombo. Makinyĩrie tha ciaku, makinyĩrie tha ciaku, makinyĩrie tha ciaku, makinyĩrie tha ciaku Ngai. Yarararabozai rikayatabaganda. Ibuku rĩa Koroniko Jehova wa kerĩ 15, rĩrĩa ciana cia Isiraeli magũkaire Jehova, nĩ wamaiguire nawe ũgĩtuĩka Ngai wao. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tuĩka Ngai wa andũ aya, marũĩrĩre Jehova, mahotanĩre Mwathani. Arĩa matatuagĩrwo cira na kĩhoto rĩ, we nĩwe ũtuanagĩra cira na kĩhoto. Arĩa arwaru mahonie, arĩa ohe Jehova mohore, arĩa matarĩ na mawĩra matemere njĩra Ngai. Nĩ mangabu Mwathani, kwĩna embassy ya Kenya na mathi gwetha umithio, mathi gwetha ũteithio Jehova, gũtirĩ ũrũgamaga nao, gũtirĩ ũmahũthagĩra mbara. Na nĩkĩo andũ angĩ Jehova marĩkia mawĩra na nĩ andũ anene a thirikari marakwĩra ndege-inĩ na njĩra-inĩ, matamũkĩrĩte irathimo ciao. Nĩ kĩrĩro kĩa andũ aku Ngai. Ndagũthaitha makinyĩrie tha Ngai, makinyĩrie ũtugi waku Jehova, makinyĩrie ũtugi waku gatũrũme ka ũthingu, nĩgetha matunywo mbeca, maigagĩrĩrwo igenyo Ngai, magatwarwo thĩinĩ Mwathani, makaimwo kĩhoto kĩao. No nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa ibada ya ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũmakinyĩria tha ciaku gatũrũme ka ũthingu. Wĩtĩkĩre Ngai kũmarora na ritho rĩa tha, ta ũrĩa wericũkirwo Ngai, werirĩrwo Nineve Mwathani, ũkĩra Musa nĩ wĩiguĩte kĩrĩro kĩa andũ a ciana ciaku ikĩrĩra thĩinĩ wa Gava, ũkiuga no nginya ũtũmane Misiri nĩgetha makahonokio Ngai. Rĩu nĩ ndagũthaitha ngoro cia andũ aya cirikane, ũmohore ũkombo-inĩ, ũhonie mĩtũrĩre yao. Aya arwaru nĩ twarekereria ũhonio wahonirie Jehova Ngai, ũkĩnjĩra njĩrage andũ aku. We Jehovah Lava God our healer, and now I speak divine healing. I release the healing of God. I decree the divine healing. Nĩ twarega Kenya gũcokio me mathandũkũ, nĩ twarega gũcokio me mathandũkũ, nĩ twarega gũcokio me mathandũkũ, nĩ twarega gũcokio me mathandũkũ. Nĩguo Ngai wa kĩgongona, angĩ maracoka Kenya na ruo, matũmĩire ahunjia mbeca, magĩtũmĩra ini mbeca, magĩtũmĩra andũ arĩa monaga mĩtambo-inĩ mbeca, magĩtũmĩra andũ ao Jehova, makĩmakungia wara, makĩmatunya, makinya gũkũ no kĩrĩro, makaga ũhonokio wa bata, makaga kwagĩra bata. Kanitha waku ũgacamba, honia ngoro ciao, makinyĩrie tha ciaku Ngai. Ũmazekariba narĩ korwo nĩ kuoneka mũndũ mũthingu ũngĩrũgama Jehova matukũ-inĩ maya tũrĩ, atetere kĩrigo gĩaku Ngai. Narĩ korwo no kuoneke andũ athingu mangĩtuĩka investors Jehova, mehokerwo nĩ andũ aya Ngai. Narĩ korwo wainua ndungata thingu matangĩhũra andũ aya biacara, matuĩke wĩgitio wao. Mwathani, ririkana tha ciaku, ũtũrute Kadeshi Mwathani matukũ matanathiathia, tũhonokie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ ndagũtia, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ti tũhũ gũgũtungatĩra na gũkũmathia Ngai. Nĩ ũkũmonekanĩra na ũrĩa mũrwaru mũkũũre na kũgĩe na anja ya gũcokio bũrũri wao e muoyo na e mũgima. Ũgũcina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũguo Jesu Kristo nĩkĩo tũhanda twacokia. Ũgũtwĩroragira na ona we wathikĩrĩria, na tũkwĩhoka Ngai nĩ egũkũruta Kadeshi o rĩu matukũ matanathiathia, nĩ tondũ maũndũ maku nĩ mekwagĩra na Ngai akũhotanĩre. Mũndũ ũkwenda kũruta offering, tũigire rĩ ĩno nĩ ibada, na ibada yathira nĩ wega kũruta offering, na koguo namba ndagwĩkĩrĩra hau, na nĩnjũĩ producer nĩ gũgwĩkĩrĩra hau, nĩ 0710 180 200. Offering ũkũruta kũrĩ Pastor Garuia, na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mũndũ ũkwenda kũruta offering, namba nĩyo 0710 180 200. Thĩinĩ wa ibada o yothe ĩkĩrĩkĩrĩra ĩrĩkagĩrĩra na offering, koguo nĩ ũgwĩka guo 0710 180 200, Pastor Anthony Garuia. Na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Ithuĩ twathiĩ kũrĩa mwena wa Miami Gardens, na koguo we ũkwenda ngũikĩrie mabu nĩ ngugĩte hau kabere, ũgũkorwo inbox yakwa ya 0798 008 008, 0798 008 008, nigetha ngũikĩrie mabu ya Miami Gardens. We ũkwenda kũigithia kũrĩa mwena wa Matu, mũgũnda ũcio wĩna title deed na wĩ harĩa Matu handũ ĩtagwo Kisauni Shopping Center, na hena dispensary hau, hena cukuru wa high school wĩ hau wa Kisauni High School, na twĩna shopping center ĩ hau, hena kanitha wa Redeemed Gospel na kanitha ũngĩ wĩ hau opposite na dispensary. Koguo nĩ handũ hega haku we kũigithia. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩkĩre bacon, size nĩ 50 by 100, na thogora ũrĩa tũrakwenderia nĩ inclusive of title deed, cash. Turakwenderia ciringi 250,000 urihe na mweri mugima mundu wa cash, nake wa installment igirira deposit ya 50,000 icio ingĩ arĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ũngĩrĩha na ihenya nĩ wega makĩria tondũ taito ĩgũkorwo ĩrĩ ho, na koguo ũngĩenda ngũtũmĩre mabu thaa ici ũkũnginyĩra kũhetũkĩra 0798 008 008. We itanaikĩria mabu ira nĩ ũranjĩtĩtie nĩ njũĩ twarĩkia thaa ici nĩ gũkorwo ngĩgũikĩrio, nawe wanjarĩirie mũthenya wa iyo na ndirĩ ndagũcokeria, nĩ njũĩ wona ndarĩkia ũrĩa ndĩreka nĩ gũkorwo ngĩgũcokeria. Na we urenda kuigithia Miami Gardens, maundu no ta maria mararĩ kũrĩa mwena wa Malindi, koguo be assured atĩ title deed nĩ ũkamiona. So thank you so much. Na kũrĩ we ũkwendaga kũnjikĩria kura tondũ nĩ nominatetwo nĩ Mũrũri Gospel Awards thĩinĩ wa category ya Best Digital Personality of the Year, ũngĩenda kũnjikĩria kura nĩgetha nduĩke mũhotani, ũkũhihinya star 483 star star 483 star 733 hash star 483 star 733 hash, ucoke wikire kodi ĩno 702 301 702 301. Iyo niyo namba ĩrĩa kana kodi ĩrĩa ũgwĩkĩra hau mbere nĩgetha ũkorwo ũnjikĩirie kura. We nawe ũrenda gũka kũhũrwo mbica weekend ĩno, twĩna offer ĩrathiĩ na mbere ya kiumia gĩkĩ kĩgima, na koguo we angĩkorwo nĩ ũkwenda biũ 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 gũkorwo ũgĩũka kũhũrwo mbica weekend ĩno, ũkũhũra namba ĩno ya 0718 4433 33 0718 4433 33. Kwĩna offer yambĩrĩirie Monday karĩkĩrĩra Monday, handũ ha 3,000 rĩu tũrakũrĩhia 1,800, no kiumia gĩkĩ tu, and then kuma hau offer ĩgĩcokererie na makeup nĩ 1,200 handũ ha ciringi 2,000. Kiumia gĩkĩ gĩothe tũkoretwo tũgĩkũrĩhia ũguo. Ndĩkĩrĩrie na Balozi Ridge. Nĩnjũĩ nĩ wendete kũigithia na nĩ wendete ona handũ prime ũngĩaka mũciĩ handũ hau ũigua Pastor Ngero ya gweta Kisaju Kisaju 1 twendirie 1.5 thaa ici handũ hau nĩ worth 5 million. Tũraria ũhoro wa last year, we are talking about last year. Koguo rĩ Balozi Ridge ĩno nayo tũrakwenderia ĩrĩ hau thutha wa Kisaju ĩno, tũraria ũhoro wa 200 meters, ĩno yarĩ 100 meters, thaa ici tũraria ũhoro wa 2 or 300 meters, neyo nĩ ndagĩka ĩmwe, ona ndĩrakinya ndagĩka ĩmwe biũ nĩgetha ũkinye mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirigĩre na ũgekĩrwo nginya gate, ũtigarĩte mburoti 3 peke yake, just 3 plots. Tũrendia 2.6 million, ũrute deposit ya 500,000, icio ingĩ ũkaheo ihinda rĩa mwaka mũgima gũkorwo ũkĩruta. Na to ũguo tu, nĩ waririkana andũ othe a Balozi Ridge nĩ maramũkagĩra kĩa gĩa free kũrĩa Ndaya Pwani, na cia ciao nĩ twacigĩte kando, koguo wona wagũra hau ũkona kĩa kĩngĩ. Thogora ũcio wothe twakũhe nĩ inclusive of title deed. We ũkwenda kũgũra cash nĩ 2.4 million. Koguo ũngĩbatara Balozi Ridge, kĩrĩa kĩatũma handũ hau ũigua twendetie mbere ha appreciate na ihenya nĩ tondũ wa mbere nĩ barabara. Handũ haha nĩ harakwo mansionette nĩ andũ, na koguo ũngĩenda handũ haku ha kũhorera ha gũikara, this is a nice place to be. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na nĩ handũ prime mũno. Kuma haha gũthiĩ KAG University nĩ kilomita 3, gũthiĩ East Africa University nĩ kilomita 5, and of course ndagĩka 10 kuma Kitengela town gũka handũ haha 300 meters kuma Namanga Highway, handũ hega hahoreru hakuhĩ na mũkawa ũretwo Eden Park, size 50 by 100. Ũngĩbatara nginya mabu ũka inbox 0798 008 008. Ũhoro ũcio ũrĩkĩrĩra hau. Gũcokerera rĩngĩ namba ya Pastor Ngaruiya nĩ 0710 180 200 0710 180 200. Ũngĩenda kwaranĩria nake na ũngĩenda kũruta sacrifice, wĩmwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩka guo. Namba yake nĩyo ĩ hau, na tũkũrĩkĩrĩria hau. May God bless you so much. Tũcemania kũrĩa Miami Gardens oro rĩu twĩna Mr. Maina wa Maliland. Ngai witũ aromũrathima, tũtũngane kesho ũtukũ wa ũmũthĩ. Sunday tũrarĩ na mahoya wiki ĩno yothe tũkarĩkia Sunday. We are dealing with the forces and powers that hide the destiny of the people. All right. Na mũthenya wa Sunday ĩrĩa ĩngĩ twĩna ciana ciothe cia Children Home, onokorwo tũtigakua ciothe, tũgathoma nacio kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ, ciana cia By Grace Children Home. You can join us that Sunday, na Ngai witũ nĩ akamũrathima. Thank you. Na Ngai amwĩke maũndũ motugi na matha, tũtũngane thĩinĩ wa mĩtambo ĩno kana thĩinĩ wa Pastor Ngaruiya YouTube. Na kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ mũkũmuona na Facebook kũrĩa Ona gwa Barothi wa Thayũ. Yeah. Maũndũ nĩ maingĩ mũno andũ marabatara kwĩrwo. Sure. Koguo no meke guo. Amen. Mũndũ angĩenda kwĩrorera rũgano rũu nda twahinta harĩa, rũgano rũu nĩ rwĩkĩ nĩ twakorwo twarwĩkĩra YouTube oro rĩu, rũgano rwa mũirĩtu ũcio wĩ kũrĩa Gafu wĩ thibitarĩ, tondũ nĩ njũĩ kũrĩa arata ake mararĩ nao kũrĩa deportation, na angĩ marĩ o kũu Saudi na matiramenya. Tũrageria gwetha method ya ũrĩa mũirĩtu ũcio gũcokio Kenya. Tondu na ndĩrakĩaria na agent, nĩ ũngĩthikĩrĩria video nĩ ũkũigua nĩ twarĩtie na agent. Ũngĩkĩenda kwĩrorera rũgano rũu, rũrĩ o hau YouTube nĩ ũkũruona, na tũgakĩhoera family ĩyo ĩgĩe na thayũ, tondũ kĩthikĩrĩria nĩ ta kahinga nda kao rĩu, koguo makĩrĩ ona ruo, no Ngai nĩ egũkĩmateithia. Link ĩyo ndagũikĩria hau nĩ gũgũtwara rũgano-inĩ rũu rwa mũirĩtu ũcio. Link ĩyo waikĩrio hau. So may God bless you so much na ũgĩe na mahinda mega.